My brother nitoragirwo kundu kuraihu. Okay. Agioka agiteo hau nigetha gutwike yari hit and run. Na ngari riu aikio thi ngari ya mugerera iguru nigetha gutwike ni hit and run. Tudona kwarorwo thakame ndiari atiri nyingi ati uri angi ungitwika ati mundu oragirwo hau ri ni thakame ukorwo iri nyingi kari to dots. Hagirwo gukorwo he thakame nyingi thakame nyingi. So aria ma witness tu kware hindi yo aikirio hau na kirangwo ne ngari ri kware thaigire cio tuku. Okay. Na aria monire na mostly mari arefi magikira nirio maheanaga rugano makiuga ati na ithu tutikerwo ni njohi iraria ithu mundu ucio agikio haha ni arahuhagia na akiuga woi mutikanine kiugo kiu ni kiaugire kia mwisho. Okay. Na riu ni aikio na ngari yagerera matiari na mentality ya kwamba kuoya nginya na plate. Riu ngari yorire uguo riria mathire hau nio makorire nguo ciake ihana ngari ni ciekiraga kibande kiari hau na utiari kindu kingi kia mu identify kiari tu kibande na nguo ihana ngari ni riu ona andu ingi meciragia ni muguruki wikaraga hau tuna ni mukwarigaga ati aguikara atia yani aikaraga atia na nyamu ndi yani na itia muria mami ni ambia riu guikara ni mambia riu kuhitania na my brother matiraiguana hane ni maramuingata mena mutumia wake makamuikiria nguo farafara uguo mami riu athie ona mangiarimire ndangihutia kindu mugunda ucio he muthenya my mom agire yani kuhuta aithia kiuna bebe ithatu okihagire gatheri moka mambire kumuhura haro itahana yetiri andu ingi muno. What? Turu yo kire kia beinege ni oguo kindu tha inyanya cio tukuni mambia kumuhura na igato na indo cia kenja andu aku ni mayathire makiingirira na makimuhe onyo akiheo expression letter akirwo ha mihake ndu fati gukira na kuhutia mamu wanyu ni tukuingata na ni tukuhura muno kana woho maisha. New situation ira my mama ri as per now ri uri ndiraelewa uria kuri ahingirwo nyumba tuna he muthenya araurirwo njathi kuyiri aumete agathia agakoma handu ndaraigua mbura na kiki agakorwo ni ahitukia aria mathia mawira tene 6 makimucokia muci na makira my brother mamu wanyu ri arararaja kwa thiku ici kurirwo niu hau ni ndeigua makite tu nginya rio ni pneumonia ndari sawa ndararia na mundu ena ta mieri iri ndariaria ona le mathi kumuona ringi riu ona tha ici guti mundu athi kumuona tu ahingirwo nyumba ona uma na kindu munengerere ukumude nengerako na mathikiriria no gucarasha nyumba riu ni magathura gufunja ni tondu wa watho no mero murafunja kaniki to make the matters worse ici agiri poterwo akirwo mutumia uria arahingirwo nikiona mundu wi njera ni ari freedom ya guotariwa ni otagariwa na mutumia ucio ria arakuhingurirwo ni tuonaga ona mattress ya gika ati ni arutaga nja iki atia ni kariwo oguo ni utha ici ahingirwo nyumba na agithie ho na ni wakuhurira thimu tu ndamuhurire akanjira ega fiu ama witness maita meri ni thietao ngakora nyumba hinge amwe wa mwita arafu handu hetikiri ni gucayacaga so we witness mutumia ucio mane woete ikinya ririku maundu mamwere no inyu mwombire kunyita inyui tumwiciana we wa muraihiria we na kuri ongia muraihirie maundu ni makurituha no haria mugwenda tumuteithie tukumuteithia uri ni guteithia kuri kwa gikorwo my brother niwe warehe thina uyu wothe ndanginyitwo. Amokira gethi murari wa Simon K official page korogothe korogiturera thini wa bururi wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia bururi njitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wabere ni nyambe gucokeria ngatho ni guthi na mbere gukorwo ukigura migunda kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na gucokeria ngatho ni undu wa gutwihoka na gutuhokera bia ciaku. Ndiramenya andu ingi manekora hatikaini ya gukorwo ati ne makorwo magikungio beca ciao na macokora makorwo ni mathina maria nginyo muthi uyu maturagia ironda thini wa ngoro ciao
thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona thĩinĩ wa mĩciĩ andũ aingĩ ũkaigua nginya mationanaga na arĩa hihi mana matũma koguo nĩ ngatho ngũgũcokeria we wanagũra kana ũthiĩte na mbere na kũgũra kana we ugĩte nĩ ũkũgũra hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukorwo kũrĩ mwena wa Ruiru Bidii House ngoroba ya gatatũ ũgenda gwĩtũcerera na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũgũnda wa Joy Gardens Masinga ũrĩa tũrarugũrĩirie o thĩinĩ wa page ĩno ya Simon K ngwĩre atĩ nĩ ũrĩ oho na nĩ ũthiĩte wega na nĩ mũgũnda tũrenda ciringi 230 kũrĩ we mũgũri wa cash na ciringi 250 kũrĩ mũgũri wa o kahora koguo ũguo nĩ kuuga atĩ waruta ciringi 100 twagwĩtĩkĩria icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 koguo nĩ kuuga o mweri ũrĩha 25,000 o mweri ũrĩha 25,000 o mweri ũrĩha 25,000 na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũkorwo ũkĩongerera atĩ anga yaku na director rĩu nĩ wa Kenya na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ya agreement gũtirĩ ya kĩndũ gĩgũtwo title nginya it is title deed inclusive koguo tanyita gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgakorwo ũkĩruta thutha wa gũkorwo ũkĩruta mbeca icio ciaku cia mũgũnda andĩka hau mwĩroreri andĩka hau ciringi 250 kũrĩ mũgũri wa installment na ciringi 230 kũrĩ mũgũri wa cash koguo we nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ ngwenda kũgũra cash kana ngwenda gũkorwo ngĩgũra o kahora ndĩmwĩre atĩrĩrĩ eroreri Simon K atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa mbica citũ o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa video citũ andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgũra na mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno koguo ngũkũhoya ndũkae kuoya gaburoti kamwe oya twĩrĩ hihi wahota gũkendia kamwe gagũkũra thĩna-inĩ wa gũkorwo ũgĩaka kangĩ ũngĩhotithio ona ũngĩbatara tũtatũ nĩ possible mũgũnda wĩkuo ũngĩbatara broti 4 ĩyo nĩ nuthu ĩka ũngĩbatara ĩka 1 no kũrĩ ũngĩbatara ĩka 2 koguo na ikorwo mwĩ hau na nginya wĩna gĩkundi we wĩ diaspora na wĩna andũ anyu meku diaspora merire aikorwo wĩna arata andũ a diaspora nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mwĩna ngurubu cia andũ a diaspora rĩ mere atĩ Joy Gardens Masinga ndagĩka 8 tu nĩ thutha wa Masinga Town ndagĩka 8 tu kuma Masinga Town mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno kwĩna neighborhood kwĩna gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ kwĩna andũ mararĩma kũu kwĩna andũ maraikara kũu mũgũnda ũcio is suitable thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩbata korwo nĩ ũkwenda kũrĩma rĩ ũyũ nĩguo mũgũnda waku aranĩria hamwe naniĩ niĩ mwene thĩinĩ wa 0727 004455 0727 004455 kana namba ĩno ĩngĩ ha screen-inĩ yaku aranĩria hamwe na ithuĩ tũgũcokeria angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩna mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma rĩ mũtũme ũngĩenda ngũcagũrĩre kana ũngĩenda Simon K agũcagũrĩre rĩ aranĩria hamwe nake ũngĩenda ngũcagũrĩre tondũ niĩ ndĩramenya mũgũnda ũcio wothe ũrĩa ũhana njĩra nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp njĩra atĩrĩrĩ Mr. Kahũra njagũra tũbũrũti tũigana njagũra tũbũrũti twĩrĩ na ndĩramenya nawe nĩ ũgakorwo ũgĩkena warĩkia kũgũra rĩu ũgũcoka rĩu ũtare thikũ 90 wetere title deed yaku thĩna mbere na kũrora Simon K thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ingĩ ciroka thutha ũyũ rĩu karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni oro rĩngĩ na njuge mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire ndĩna mũgeni wa njerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake na ũgĩikare oro hau na angĩkorwo nĩ ũrerorera video na ndũ subscribe kindly subscribe ni gũkorwo kĩndeithia mũno na ikorwo ndũnũmĩrĩire platform-inĩ icio ingĩ YouTube TikTok nũmĩrĩra kindly ndagũthaitha I mean Facebook na TikTok na Instagram kokote you can follow me there at Simon K na ngiuge atĩ mũgeni wakwa maũndũ marĩa gũthiĩ kwaria gũkũ cio ti mũrũgamo wakwa kana ti mũrũgamo witũ ni mũrũgamo wake we mwene na mũgĩikare hau tũthikĩrĩrie rũgano rũu tũmenye ũrĩa tũgũteithia mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ so mko karibu sana mũgeni wakwa thank you nĩngwenda ũgeithie andũ na ũkĩmbere kũrĩa umĩte na tũkĩthikĩrĩria rũgano rwaku kuma hau okay thank you hello lady ndamũgeithia marĩtwa makwa njĩtagwo Grace wa Njũa Rũgongo na gwitũ nĩ Nyĩrĩ ũthaya Mahiga Gĩtũiga hiyo ni location ni village okay kune kwa njiarĩirwo na ngũrĩte nyonete aciari akwa nginya o harĩa ndakinyire class 6 hau niho mambĩrĩirie differences mahĩtania mũciarĩtwo wĩika kana aca tũciarĩtwo tũrĩ atano niĩ nĩ wa gatano nĩ niĩ Kĩhinganda okay so harĩa angĩ ana igũrũ
no hari umwe wage tutigire ura first born witu pole reu kumania na hau nirio mahitanirie de class 6 that was 206 nirio mahitanirie na tugithie kwa our uncle brother ya my mom uria mukuru mwena mwanyu twina mamu wanyu mami witu that is sorry mothi mwicia na ciothe kana asha aya gituma kiria nene ni andu mahotete kwambia kuhaso riu nini ni twatigitwo muci na baba witu na mami witu riu ni ithu twamba guthie na mami witu kwa yanko kwa mayanko ni twathie ku mayanko agitunyita wega ta akinyita ta mwana wake tundakiri na ciana nini acio nao ni anene ni akuru aya akinyita na agithii na mbere na guthomithia makirikanira na my mom ni ari turiruta tumawira maku muci ngathoma uguo nathomithirie nginya agingira secondary school ngithoma miaka yothe ina na ngirikio wega form 4 riu dauma after kuma ndaikarata mieri 3 uguo ri ni magire na my mom na my uncle ni magire na differences bado na makihitania of which ni twerirwo ni umuthi murauma na tukiingatwo na tukirwo riu ni mukuma muthie na we ndatwirire we direct atumire ciana ciake cia iritu igiuka igituingata ni twageririe kung'ang'ana muno ria tungiikara kuu no ni kwaremire tukimwekite my mom mahitanirie na mayanko twana ndamuragia ndajirire akijia we wi mwana maundu mayari tika gutindanira riu ndiegitindanirire muno akijia we ni tuthie ngai witu ni aguthio na ithwe riu hindi no yothe ona baba wanyu ndari na interest yake ona ndari na interest ona riu ona ni arikanirie ona guti undu acangiraga ni kundera ona kana cukuru athire by the ona ni athire cukuru akiuga ndari hau ni mayanko na my mom mari de under their care na ugitwika ni uguo riu hindi no twaingatwo kwa ri utuku mathaa mathe mwetha igire ni twathire kwi mutumia murata wa my mom niko twaikarire thiku igiri ithatu uguo my mom akiuga tuhatwikare hari tugutwika murigo ri akioya jukumu ya tume athie ethe nyumba no na hindi yo bado ndire ndiratwika ati no haso tuni hindi ndiraumire cukuru niyo twathire a distance kuma hau agithia getha nyumba tugiikara nyina nie no trahaso nake nigetha tukione irio na kindu gia kuriha nyumba ene kumania na hau ni twomire tugithie nyumba ingi mutumia ungi wetire my mama kitwira kurerera mwana wa muiretu environment tayo na kuirafu hau hakuhe maundu maingi hau hatiri bata ukaigwa ho muikaraga ni hari irafu hari irafu handu open muno lamine weno akiuga kurera mwana wa muiretu hau ni uru ni dangerous ni dangerous ona no mutige ataimwo ni mundu utarikuo mathaa motuku nirio twathire he mutumia ungi wa igwirire mami ithatu ni twagithia gibarua ku na hau handu hari security tu ni mucio wa mundu andu magithama no riu kwari angi maikaraga hau tugithie agitwira wira witu ni gutwa macani na nyumba gutuhe free tugithie tuking'ang'ana fiu tugitua macani ibarua macani mathira mucio ucio tugathi kungi uguo nigetha tukione gia kuria mwanake wa mucio ucio nyokire akirora wira uria turaruta kiuga Grace kuringana uria ari andu akino na ari munini uguo ni mwana wa muiretu ni ngumwethera wira uguhota ku sustain akijethera wira handu ndarutire wira wa nduka wa wholesale ni ndarihagwo wega ni ngihota kurora my mom ngiambia kurihaga nyumba yo nigetha gutigagitwike ati no nginya atwe macani to heho ni ambirie kumuingira to nginya atwe macani na nigetha andu aria matikamuingata ngiambia kurihaga nyumba to ni makurigu makumuingata ati ana ni nyumba nindirareha so ruo na rimwe na mutumia ni ethaga andu a wira nigetha magoka gukiruta wira wira ucio ni watuteithirie thithie uguo tuking'ang'ana nginya haria ari wambirie kurwara nimwe ni ndetagirwo ni undu wa heho yo geterwo mara kwa mara no ni ndaratite garati uria unyandikite amwira in case tu ngikona ndakugurira thimu ngwire ndiretwo mucie menya tu ni my mom no ni ndi wiki nake na ni nie ndimutikagira kia so ikigwe na thina ni nyamba gutengera so niyo gona kijira ndukagomerwo ni maundu muno ukanjiraga nigetha tugakimenya tuguteithania we mwana munini muno gukua maundu mangi so ni ndathia ari mwega mutwa dana mutwa ra PGH agakoma ingi tugathia agacoka uguo riu riu kumania na hau ni ndagiria na murata mwanake na ngikiohanda kuru no we arutaga wira Nyeri town no ni haria ndaruta ndakwiririe Nyeri town no ndiagikinyete ndiakinyaga
Harugĩũka ũguo kĩana differences no na mwanake ona nini reke njuge ngiuga tutirenda tu guikara nake uguo na tukiamba gikata communication kati yakwa nake we ni acokiria kiona gĩbaro kimurania riu turania tu kunjira hikie na ndirenda gutiga mami ni arani force riu kuhika na ihenya ni tondu wa ndeno ndigatwere mami thina no riu ni anjira ni ndamwira ca ndingĩamba gutiga mami situation iyo ihinda rĩa ihikanire gukinya riu uguo maomba no angirakara riu ni ndamu block ona tiwe we ale sawa ni ndamu block akijira sa Grace rio akorwo sawa kwaria ni de free akiona kĩbaro Nairobi ni nani ngetigwo Nyeri bado no ndirarera nda yakwa na mami no ndiramucukurikira uguo gwikinya riu ni ihinda rĩa guthii gukigia mwana ndagĩtarĩ ciarĩ ng'omu githii ngigira mwana private of which ni atukostre muno to bill yathire 98,000 tondu yarĩ operation gukinya kuu atwikire mwana ni munogu ni athire kahindanda atipiti iko bali itwika emergency gigia riu ni mendaga 10,000 ya deposit tukimathaitha tukimea tutire kindu abai mutu twina mami witu na nderefore wake nguite tukimona ngari ino yaturehe na tutirehete ona tutiwe turari hanaki we tuteithirie tu muoyo tu wa andu ayere matuteithirie na kirorwo wega na nginya ndagika ya mwisho ndakomire wiki igire ni tondu nani ndanyitwo ni complication kidogo na mwana ali sawa na kiroro riu biru eno nirio twaragia na ndagitari ni nionaga ni da panic muno ni undu wa biru no yanjiraga tu relax ogithia mwana na ndukage stress yona ireko riu ni ndaumire hau riria ndatwikire discharged akinjira thie nyongithie mwana itai na thina nyambe horere uguo na in case of anything kana mwana ningi ni arwara kana clinic ndimucokie kuna ndikwamba kuriha ndathire mucie ngishare my story na andu aria riu ndagikore ti mucie riu gwitwe ekwajiarirwo kuria riu turentete andu aku ni makenire manyona twana mamakaga riu nguma atia uguo ngimera uguo niguo rugano ruri no bado biru iri oho ndigiritwo ati ndikarehe iri oho niguo mai ma mundu ucio no atwikire no amu depressed muno no nani bado ni urandia thiini wako no ndireo ni wende strong ni tondu wa kana gaka ni ndarigire jukumu ya guthie kuhoya uteithio kwi our dad tukimwira ati andeithie uria tungika ati atungiri biru iyo ringirihika ngimwira ngiko mutikire na hinyari itikire tu give mkaharape tu kanini ona tuona half of the money my dad kuri ari ukithie kumukora ikithie ginya kuonge mukora nigetha ngimuhe uria kundeithia uthi kwambire kunjuria ni mwaingihire aya nirio ndacokire ngiona my brother ni uma nyumba my brother uria riu tufuatite na niwe ona bado ni orire no ni tugugikinya hau ni ngimukora na my cousin ungi wetagwo ta my mom ngimakora ku niria ni maumire kwamba kurora no ucio we worio ni mwaingihire ndiahotire gucokeria my dad riu ngiamba kuga riu ri ngumucokeria tengikira riria mokire my cousin agiuka akioya mwana akimbiria njue niki mwana uiga no uraroria faragi mwani ni thina wa ndehe guku my dad arenda kunyona ona ni arehe shughuli muno kwaja nirio aririo ni my cousin akiuga ni akwika ati ni agugithikiriria tona ni agirite ginya nyingire nyumba agiurio niki ngimugwetera ngimwira ngwendaga tu andeithio ria ingire mbeca icio irihike iria 98,000 uri ikurihika no ko ndari no teithio na ko ringi no akiremwo ni kwaria na brothers ciao ri andu meguku no ngifom ka harambetu tuguku ni kuongiuikaine kurerwo guciarwo kurerwo riu kuria ndine kugeni tiga mendire tu guteithiriria haya ajirire ndikamacambithie na family yao me well up ndigathi kugweta ritwa riake handu na riu ri harambetu nginya ngike na kibande na kirathoma we ni agiria auga ritwa riake ritikahuthike handu so ninda kuire ngoro na akijira thie kwi mama witu ucio uncle ucio brother ya my mom ati ucio niwe thoguo thio mwire nkore ruwa uria watu igatire bado ndacoka ndaririkana ni twaingatirwo ngiri gugwika atia haya nindamwirire okay ni agicokiria gikula after kwaririo ngigira nyumba nirio riu maundu macenjio ndangihota ni tondu ndi wa thakame ya mutumia uria atendete
nĩ ageririe kwarĩga kĩrwo rĩu maũndũ macio ti mathaica kĩrwo rĩu ona tiga ũguo na ko agĩte kana gakahĩa kandu gatingĩ survive. Okay. So ũndũ ũcio nĩ wandurire mwana akĩambia kũrĩra kumania na hau ndangĩonga rĩngĩ akĩga ũguo. Rĩu nĩrĩo nderire my cousin. Kana wagatuĩte mamu wanyu? Ndagatuĩte niĩ ndiarĩ na meciria ma gũgacokana na mwanake ũcio atĩ no ngĩtuĩka na nyina. Ndatuĩte rĩu nĩ ndĩkagĩe ndĩmarerere na mami witũ. No maũndũ ma Ngai namo makorwo me mabange. Nĩrĩo rĩu ndathire ngĩra my cousin na my brother reke ithiĩ tu handũ ha to hurt our dad mũno reke tũthiĩ ndakarie maũndũ maingĩ. Akiuma no mbere anyumĩte my brother nĩ anjĩrire rĩu baba nĩ areka nginya ndĩe kĩndũ kũu na kĩndũ gĩothe rĩ. Nĩaumĩra agĩthiĩ akĩetha mũtu agĩũka agĩkomba mũtu nduka-inĩ kaya kanini ka 1 kg akĩoya iria agĩũka akĩndugira akĩnjĩra twenda twambe ũgĩe hinya wongithie mwana ũyũ nĩ arĩra mũno. After kũrĩa rĩrĩa twaumire ngĩmera tume tukiuma nĩ nderire my dad nĩ ndathiĩ akĩnjĩra we thiĩ na mũtikanacoke gũkũ. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩgerera koma yanko ũrĩa ona ndĩna ruo rwa ngoro ngĩthiĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra ona ngwĩciragia ũranjĩra ndeto cia 500 na no ngũkũ ingĩendia haha. Rĩu wathi kwĩra anko yaku? Ndamwĩra anjĩra tuona ngwĩciria nĩ 500 nyendie ngũkwĩ haha ũkarĩhe. Icio nĩ ciaingĩha mũno thiĩ kwetha ũguo ngĩmona nĩkuo twauma na njĩra ũguo. Rĩu niĩ ndinoteithio ũngĩ. So niĩ ndagĩcokire tu ngĩra my brother eke tũcoke njoke harĩa my mama arĩ. Na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ reke thiĩ Ngai nĩ agwĩka atĩa nĩ agũtema njĩra mwana nake nĩ kĩrathimo niĩ njũĩ nĩ kĩrathimo. Ona ndagera maya mangĩ mothe rĩ mwana nĩ njũĩ nĩ kĩrathimo. Ndacoka arĩ my mom nĩ anjũririe kana nĩ ndona mawega. Ngĩrigwo ngũmwĩra atĩa tondũ ndinateithĩka kwĩ ciugo nderwo itangĩmwĩra tondũ nĩ ngũmũnina. Nĩrĩa akĩndamwĩra kĩnyambe ngome nĩ tũkonana rũciũ tũkaria. Ngoma rĩrĩa ndamwĩra njĩra atĩ na thĩna. Rĩu the following day mwana nĩ ũndũ wa kũrĩra mũno ngĩtwara thibitarĩ. Ndarĩ aratiga kũrĩra no kararĩra na afuka karega kuonga. Ndatwara thibitarĩ ngĩrwo aya ndarĩ na thĩna thiĩ tu ndikagombane na mũndũ no nyongithie kana mũno. Mania na hau nĩrĩo ndokire ngĩhũrĩrwo thibitarĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwene thibitarĩ kũrĩa ndagĩrĩire mwana kũu kwĩna thirĩ. Ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu Grace nĩ ndĩrenda ũke twaranĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma bill. Nĩ ndambire kũmaka ngĩrigwo rĩu ngũthi kwĩrwo atĩa. No niĩ ngĩbanga ngiuga ndakinya kuo ngũmwĩra niĩ ahe wĩra. Ahe wĩra ona akorwo ti mũritũ gwa thaa ici tondũ ndikĩhonete. After ndahona tũkĩmenye nĩ atĩa kana ona mwana agĩkinya mĩeri 6 ndũgakũrĩa anyandĩke nĩ anengage mbia. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrera ngĩthiĩ anengage no andigĩtwo nini twakũndeithagia na mwana na gũteithia mami witũ. So nĩ ndathire kuo nĩ ndagĩire na courage. Ngĩthiĩ nginya kuo ona ndathire ndĩ wiki na mwana wakwa. Nĩ andũmire ciringi 500 akĩnjĩra icio nĩ cia fare. Gũthiĩ kuo anyona ũguo kana twarora no ngĩambia kũinaina akĩnjũe Grace nĩ ũrĩte aca. Nĩrĩo etire nasi ũmwe akiuga ndeherwo irio nyambe ambehere. Nyambe ndagĩa hinya nĩ agũcoka. Nĩyo agĩtwo ngĩrwo Grace thaa ici sawa niĩ hĩndĩ ĩyo kana nĩgĩtĩkĩra kuonga no ndĩrakongithia. Nĩrĩa njĩrire Grace ũgeretie nginya ha ũkinyĩtie cigana kimwe nĩ ndirona ki. Ũguo andũmĩra fare ũkorwo na ndũtũmire niĩ ndingĩoka. Tũtiuma ona nĩ wandũmire ciringi 500. Akĩnjĩra ndagũtũmĩra ona kĩndũ kĩngĩ ũngĩona bara wende kũrĩa no ũrute hau. Ngĩmwĩra ona ko tiga nĩ ũndũ ũndũmĩire fare nĩ ndingĩona cia gũka. Rĩu rĩ ũkwenda atĩa rĩu no nĩ ndamwĩra ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩanjĩrire rĩu Grace nĩ breaking news ndagwĩtĩra nĩ tondũ marũa ma clearance me haha thirĩ waku nĩ ndĩhĩte. Haya nĩ akũrĩhĩra thirĩ. Nĩ andĩhĩra thirĩ. Igigwa ndamaka ngire maithori ma gĩkeno. Akĩmwĩra mabiũ mbeca icio ciothe na igue 100,000. Ithĩ niĩ ndĩ na thĩna na kumania na hau ũngĩkagĩo nĩ thĩna ũrĩkũ we kana mwana. Kana kiliniki cia kawaida urehe mwana ũcio no mũthĩ ndarora mwana ũcio nĩ agũbatie gũthecwo cindano na tuma haha athia thecwo. Okay. Na ndũkarĩhio nĩ mũndũ. Na ndawa ikũbatarĩkana icio cia kĩronda gĩaku woe na ndũkarĩhio nĩ mũndũ. Ikĩmwĩra nĩ thengio na ndagĩtarĩ ũcio harĩa arĩ gũthondeka ũguo othe nĩkĩ kana no mathĩna marĩ ona ũragerera. Ona ndĩ hau wodi-inĩ after kũheo mwana nĩ anjũririe rĩu no rĩgũteithagia ngĩmwĩra twĩna maĩ ma mwana nĩ ndĩmũteithagia. So ona ndathi kũu ona gũkũ nĩ beta mũrandora wega ndĩrarĩa maita maingĩ. Kwa no thiĩ na ndarĩre. Tondũ nĩ ndĩrarĩ tegemeo rĩa mamu. Na rĩu ũguo kũrĩ rĩu kũmũhe mathĩna maingĩ wona ndamwĩra nginya ũrĩa tũrĩte mathĩna gwĩciria nĩ anyitaga no niĩ ngona tarĩ ũgũthondeka tu arathondeka agathiĩ.
no we ni anyitaga riu atirire thiri ucio waku ndari hani tondu wa rugano ruria uhete na ni ndana teithia andu aingi muno tiwe wa mbere ona angi maundu maritu riu we ona hatire no ni ndagikiria ni ndona riu ona ndagusukuma ni we ukuhera nego riu biru yakwa ari hekiri uguo ngicoka muciri ukiambia kurera kana wega after 2-3 months ngihurira ithe wa mwana thimu Runi namba ndari onayo ni anjite ona wa block kindu ka ndugate namba yakwa ngimuhurira akijira ni akutugira ona ndoe kana ningite mwana ambire kunjuye kana ndina mwana ngimende nake ona niko kararira niko ndirongithia omukire mwaria kuma riria twakiririe uguo mieri yothe ya tukabaithe twetiganire nake ndina nda mieri 2 na riu ningi twacoka no mwana ari na mieri 2 duration iyo yothe tutiakoretwo tukiaria nake so ndamhure yake na ruo nari aiguire ni yake na kiuria mwana ngimene kairetu agikena kiweri sade ni ndiroka na ndoka kumugira ngimwe ati na ihenya uguo tutingitiga mami na matharau ne akona tari matharau nginya tutike ndebanga ari ikaraga atia na ari ikara yani ari ikaraga atia uguo tudingimutige wiki so nirio twagicemanirie hindi yo akiona mwana twacemanirie tauni etagwo Karatina kiona mwana tugitinda nake nginya hwaini ni anjikire shopping ya 7,000 akijira iyo ti yaku okay ni ukuhuthira no umenyetia ni ya mami ucio koretwo agikurora ihinda riu riothe ona ko no muroraga bado ni muikarite nake akorwo agitekea so akijira sade ni agoka na riu kuringana mira yao tangiingirire nyumba eno ya ukombora ni okire no akinyire andu faraini akiuga riu wira my mom to ni ta my mom na gitio kinene oketwariria ni ndingiingira no nyingirire riu kuri uciarirwo no au ndingiingira ayo kama kiaraniria akitiga mwikira shopping na akimwira kethi na andu akwa tondu ona mari haha ona mari na kuria no turi gwiciragia riu ugo niguo ndokire Nairobi ngitiga mami hau nduno ahika riu ni ndahika na riu ndahika ungimenyaga ndina kana kana ndina kana kangi ndatiga nako na niwe mami ndoka bado ni ajirie ni turibangaga mwisho wa mweri ri kiriha nyumba guku tukamurihira na ka shopping kanini tondu ndano yake tundangiturema niguo so kana gako gakinya mieri 9 uguo nikambirie guthumbũrwo ni pneumonia ukauga first born riu ningi ni twambia ni rugano rwa thibitari ya Kenyatta in off uguo wakinyete riu nginya ni ndamenyeka ritwa ndironwo turaini-ini uguo ngero Grace hituki ucio mwana ni uria ni gakonifacaga kungorota muno githuri uguo pneumonia yako yakanyitagira haha of which ona katia hota kuhuhia konga iria riaumaga na maniuru kanwa riu ni yakinya sa na mwana kwi hindi ka konifacire ni ndio uria riu guthia mwana ari gukinya uguo twi aciari a mbere ithe ha ni stranded they had stranded na riu ni twarigwo ni atia kana ni ga conifas niko komagara kahana rufao karuta rurimi ruothe nja karuta pofu inaitwaje ni muhoyo maitho ni gatani ni white mwana urugari wi iguru biu ni kahana red mwiri kaigiuria ri muthuri wako riu na ni thaa 8 cia utuku na mwana atinda wega ndagutahikaga ndari na thina ni aumagara ni a confess ni twoyanire tugita besti twari na ngari agituteithia tukithii thibitari hakuhe tukiheo first aid ya ku reduce fifa yo tondu yari 39 na ikio mwana ucio confessaga tukiheo first aid no tugicoka tukiheo referral tugithio Kenyatta mwana ucio ni atugia wega fio na pneumonia nginya miaka 3 kairitu gaitu goka kuhona gakinya miaka 3 so in between haha uguo riu 2018 nirio kathia mathina macio 2019 hau niho my brother apasire my brother ucio mukuru na gikuo giake gitiari kurwara gitiari uria ungiuga ati ni a normal death to a normal death ucio mundu ni ararwarite kana uguo my brother ni kuraguragirwo niki twini ati kwathire tuithwe twa my uncle ucio brother ya my mom no wahurirwo thimu tondu my uncle nake ni famous mundu wikaine ni arutaga wira na ma factory macio mama shani uguo so haria my brother oragirwo hakuhi na factory imwe arutaga wira akihurirwo thimu akirwa ati Mr fulani he mwana wi haha na kuringana na ifadi uria irathoma ri mwana uyu ni waku na irathoma mundu familia thu tutiui hasa ni wapi no tuteithie tondu bado ari wa nyumba 10
haya no tuteithie akiuga reke njuke akioya kibikibi yake agithi nginya that place uthini rio monire Ngai ni mwana wa sister yake nyageire na kiha muno na akirigo aku approach my sister tena ni uria ni ambire agitesa Grace nie na akimenya my mom ne amenya riu haha aguthi na niwe wa mbere na no nginya akinye that information gwe sister yake na sister yake ndari hau ari okuria Grace amukomboreire haraihu na ku riu ni kwambia gwetha thimu na thimu ya sister yake ndowe namba ni agethire kuri atumia aria mari nake akimuhurira thimu akimwira Njoki okay hari kaundu ndirenda twarie my mom ni stress iria ri nacio ni uri kiundu kiria amwekire amwe ndingioneka na ingioka thaa ici no twarie uru reke tuhorere akimwira ehe maundu ma brother na sister ri maragio na magathira we uka akimwira ni ndingio ni thaa ici ndina mbio na cia kuri ehe ne gukurira kibikibi ni ndatuma cingi mana mere uka goi story ri aretirwo athire turuma ya kwathire akiona na mwiri ucio ndungiahutirio ni mundu ungi nginya thigari ingiokire acokire ni ahakikishire mwiri ucio ni wamba wa githi watwarwo mochari uguo na makiandikithia maundu kutu mundu akuragwo no nginya mukiandikithia maundu maingi ku uria ekire mumukorire ha uguo na witnesses makire horia makionire tundu yari my brother ni toragirwo kundu kuraihu agioka agiteo hau nigetha gutwike yari hit and run na ngari riu aikio thi ngari ya mugerera iguru nigetha gutwike ni hit and run tudona kwarorwo thakame ndiari atiri nyingi ati uria ngigitwika ati mundu oragirwo hau ri ni thakame ukwerwo iri nyingi kari to dots hagirwo gukorwo he thakame nyingi thakame nyingi so aria ma witness tu kware hindi yo aikirio hau na akirangwo ni ngari ri kwari thaigire cio tuku na aria monire na mostly mari arefi magikira nirio maheanaga rugano makiuga ati na ithuĩ tutikerwo ni Njohi iraria ithuĩ mundu ucio agikio haha ni arahuhagia na akiuga woi mutikanine kiugo kiu ni kiaugire kia mwisho na riu ni aikio na ngari yagerera matiari na mentality ya kwamba kuoya nginya na plate riu ngari yorire uguo riu rwari rugano ruritu muno go trace gwathire atia kana atia ni my mom ni erwo ni erigwo ningi ni arwara my brother that born to akire Nyeri town agitwo riu nigetha magicugurike ni atia woi my dad kuigwa riu rugano ruu ona ndarenda kuigwa to my brother ucio na my sister amari akuhikwo nao so na ifade ciao cikiugaga igithomaga ritwa ria my dad we ne ugaga icio ti ciana ciake ona mangiga kwa gutire kaburi ciao ku ciana ciake o ithatu riu ni na my brother cia ciere no ithuĩ twi ciana twendaine muno ni tondu ithuĩ twi mami ni muciari witu baba ni muciari witu ona ya ma grow up mahete my dad gitio riu ni amudinae to my brother ona ndari wira uria ni wa ifarua ona bethe ahetwo ifarua ku factory ya ukuango swali ona kuria komanda akomaga nyumba my brother twatrace ugwa andu aria mamui wega ri uria ikaraga twithwe riu mundu ari kugimara riu ona ni mugathi uri gwiyethera kuri thaingi ona ari my brother ndikumenya uria araikara ona no akuhenia kwire sawa no ndari sawa so twatrace andu aria marutaga wira nao ni matwarire my brother ucio na my uncle na mundu ungi ari ta witness ukaimuone haria mwana wanyu akoma ngurunga-ini kundu ruwi-ini kuria thi kihiga kiari hau ona niguo andu maugaga your brother marasheaga gukoma na hiti guku naki uri kinya mbere no gukoma ni rugano ruritu riria mathire hau nio makorire nguo ciake ihana ndangari ni ciekiraga kibande kiari hau na utiari kindu kingi kia mu identify kiari tu kibande na nguo ihana ndangari ni riu na andu ingi meciragia ni muguruki wikaraga hau tuna ni mukwarigaga ati aguikara atia yani aikaraga atia na nyamu ndi yani na itia muria Oi tugicokagiria Ngai ngatho ni undu wa undu wothe ni twakirirwo
ni report ile yaginyerire yaginyerire ndauma Kenyatta mwana ni a confess teta Hawaii gwiciria no kiundu ta kiu maundu macio mahanikite ta Hawaii iwo tukumugima na muthuri wakwa twari fara riu ni hindi ndacoka twacokire mathaa ma 5 rucini mathaa ma 2 nirio ndirahurirwo thimu ngerwo Grace ta hingurira WhatsApp yaku we wone niki kuona ni kuhingurira WhatsApp na ngimera uria wahurire ngimwira agiko ni undu ukumakia mathaa ici ndina stress ndauma thibitari mwana ti mwega na ndauma thibitari tafadhali oko ni undu ina stress tafadhali usiniambie nifungue andi yehe maundu mothe ni monagwo ngai nirio ndamenya itha kwi mundu pasite nirio ndahingurire ndonire riu mbica cia my brother ahuritwo thimu ahuritwo mbica ngiona uria hana ni ngiamba ngithirirwo ni hinya imurio no tondu uria atemangitwo nginya kiongo ndahanaga wega ngimurio no ni your brother uria mukuru ndikimwira it's well tugukiuga atia ngirenga thimu ngiamba ngirira no ngira ngai kiriro kiu ndarira niwe mundu ari kurira ni ucokaga ni ugacokwo ni hinya riu the foreign day ari gubanga thabari na mwana murwaru tina ndawa cihuire haha na no nginya uthietwo ni murabatarikana nigo ukinya uguo nirio maya kwanjirire ni wega muno ni guka ni ukumania nau ni ndina rugano ruu ni mwibange oguo tu augo kuiga bagi thi kana gukaruta nigetha gakioge ucio mwana wagwa na confess ringi ni ndagereire ihinda iritu ni my brother ucio ndirauga ni orire ri bado no ahurirwo thimu riu twi mucithuothe ari hau niwe wanyiteirie ucio mwana akindutira nguo kumupepeta uguo na gatawa ndari nako ka FIFA akimuhe agicoka akira mayanko reke twambe tutigende tonyingi twambe tushugurikire kana gaka maundu macio maturehire ma brother nocio ni akihurukite gaka ne kana reke twambe tugashugurikire my brother ni oire mwana ucio na ihenya nikio ndirauga ma hari enjo witore ndaguthaitha ninkuririkanaga na maundu maiki muno niguo oire mwana ucio githi kurugamia ngari iri uri rugamia bara ni takwimenya niguo ni rugamirie ngari imwe na igituteithia tugitwara mwana ucio thibitari turi onake tu ukinya thibitari uguo mwana heo ni aheirwo first aid ya kuheo ka paracetamol kau na gushukithie tu urugari bado ari 39 agirwo jikare nake hau abe cool uguo girete uguo gigeria kugithia mwana akirega ngiona bado karigo etio uguo nirio mwana ndonire atahika ori mwana ucio kuma rucine ndarite ona kidahota akuria ari akindu agatahika niwona kuoga ndongete muno mwana ucio ni atahikirio rimwe mureketi ure ndamuhete naguo agitahika nyamu cia black cihana njahi ndagitari ayo kana gloves kurora niki cia kijuria kari kuhete mwana ki Grace gimwe mwana ondari araria ona kikuma ruci ona tiga rucine kuma Hawaii twithona ni thabari tuoka Hawaii turaire barabara ni mwana uyu na thabari gwiciria tu affect tu ni kunoga akije Grace ikitu ni serious kwenyu kwi maundu marathi na mbere no igwa ndagitari already ni a sense kwi maundu marathi na mbere tundu ici nyamu ici kwi mundu tarendera mwana waku wega ona we mwenye ni ciari nyingi tunyamu tumu haya ni acikire au my brother akijui Grace mam ni mari kuri ni maundu mari kungimwira mothe no tukugerera riu nie ni njagite hinya biu no ndahota kumwira mothe no tukugerera na tukumira turi ahotani mwana ukuri hindi agatuma theke muthenya umwe nyo mathondekeire mwana tukimwira twina mathina muci twina muziba uguo akijira nduka ucio arari anko wa mwana uyu ona waigua Grace handu harabisha no tora na maguru ni undu wa mwana uyu uyu niwe turamba kuririra tu maundu mothe maragwira mwana uriku waigua tuona ginya your uncles kana your dad kuria ni marehana iguru wetoka na my brother akija no igua uguo niguo tugicoka mucie kana gagikorwo sawa kihe dawa gukinya mucie ona nikahotire kuria gikakimera kamukimo ka manyeni hau na marigo akihota kuria ni ugiga mwana wakwa riu ndaigikaga thiru ni ambia kurira na ni mwana munene tha icio kare almost 2 years
riu ni mugongo turacugurika uguo riu ona ndire nginya ndanyua mai ona karakorwo wega kana ni gesa ona kiro gesawa nginya kwaria ona kwaria ni karagia tu ni kanjira rimwe mamu nyonyo mam hi uguo riu ni kareruta kwaria mwana oro musti miaka ire ni mwana uraria ona kodura nyita imwe so twathire gukinya uguo ningi tukirwo bado muti muratiga thabari ni muoya ni muthi gwa cifo na kwa borithi iria cioire mwere wa muru wa nyukwa mucugurike ithu tutire hau twathi kwi my dad tukimera madogeteteithie my uncle ni ikia moko niwo guteteithia atia alitathie yona kou ni ucio ti mwana wakwa niguo thie mwike mugweka na kiimba kiu na gitigathikwo guku Allah onako ni guteo githaka I don't care icio ni cucugo our dad atwirire we twi hau na my sister na my brother ucio wetagwo Karuri my brother uyu ungi my third born ucio ikaraga Nyeri riu ni okite na agatumagwo gathi arore your brother kana ni muige wega kuria mochari uguo riu ni gwacangagwo ni andu a wendi mega reke njuge itura riria njiarĩirwo andu acio ni abata matima atuteaniria ore to ni moithe na no ingire muci uriku kana uriku matima atutengane riu ni maracanga my brother ucio ne fair ya guthie kurwa mwiri uri ohana no kumbe my brother na darathie ku arathie akanywa mbeca icio agoka gutuhenia ni athire kurora mwiri ihinda ria wiki imwe riu o turi oku tukipambanaga tent irekirwo ku gwitu tuniga twikire twathi uguo my dad ni twathire gwa cifo njoke thutha kidogo ni twathire gwa cifo tudurathi kwa my dad agaguikia kwa yu uncle ucio ni wetho uguo wathi kwa my uncle agaguikia kwa yu dad ucio ni wetho uguo ithu twi ciana twi gatagati tutwi tugwika atia mwire ni tutigeirwo tutiri onaki riu ni twabidwo tuthi gwa cifo na thigari iria cia kirogo tiri wa brother tugithie Chifu akiuga ati taheke iyo ndagika imwe my dad akihurirwo thimu na mayanko kundu tutoi ni moka maheo giti umwe mwena uyu na uri ungi atwi gatagati tworirio ciana no we courageous enough ungihota kwaria ni already ni agangiciaritwo ndi mwana itoe ni ati ogiciaritwo ni ndidetigira ni ndarugamire ngiuga ni munini na yange ni maroneka ta mara panic ni ngwaria njuge atirere thina witu ni umwe urathi guku gaikio guku mwathi guku mugaikio guku riu tutigeirwo mwele tutiuria tugwika riu we urita cifo na a sub chief akure mugo tuteithia atia wega ni andu makiwe gwitu tundu na chief sub chief by then thaici ni chief ni a family so ni makiuria guguthie riu tugicira my dad omete tunakuga gwakwa ndagathikwo ateona kou cemetery mayanko nake kuga gwakwa ndangithikwo ni tondu ni twalire ruracio rwa iwa mam na ona ciana ciakwa riu ciana ciake ciambirie ru gutuhuragira thimu ona hindi no turaria gwa cifo ciana ciake ni iratuhurira thimu our cousins magitwira mungitisha murehe your brother gwitu tukamuthikuria mumukoreo githaka akireo ni nyamu riu ni kwarituha riu ni ndoririe kiuria tu o kimwe kiria giatumire kila mtu aliangalia chini ngiuria my dad riu hatwe na mami witu na ndarahota kwaria athirirwo ni hinya biu riu ni ithuĩ riu tungiaga kwaria ni athira ngiuria dad na my uncle nyu muri andu hete gitio muno na nyu ni nyua ciari aitu riu mwatuika riu tugwika atia dad na my uncle ko my brother arari millionaire taicio na tutingire gwa cifo tokora tungire magoti-ini turuite muno tukiurania pin ya mwanake ucio ni iriku niguo tugayane mbeca icio kana no mwetwe mujaja oe mbeca icio iria ciothe tungirorania pin ya our brother niguo no riu tundu ndarari kindu na ngita nginya maithori maingi muno tundu ndarari kindu nikio turaikirio tu ni muramenya already kana obvious tutimuhota niguo kiugo kiu my dad ni acokera ati wajirwo uga atia ni ngucokera ringi tuti uru ndaria kwa brother ari millionaire mundu ihuritie ngari guku na mundu ina mbeca nyingi muno ona guku tutingikinye tungire muci tukiurania no roi pin yake tugayane mbeca icio no rutundu arari kai my dad utangithikiria rugano our brother arakomaga ngurungaini
na kurathio na kuroneka ni fiu nguo ciake irareho na kibande hau nikio kioneka kai mutari tha ciaria niki kiratuma muturituhirie maica riu nginya ithuo nginya kuria turi tutire na thayo maya anko akiuga ndahutio ni kiugo kiu na gikul akira baba witu we bwana wa Rugongo nitufati twicirie undu mwana ucio hari undu auga tondu kwaria uguo niguo nicehana korwo ng'ani arare na mbeca tungira tukirwa ni ndita nko ni ndirenda share yakwa uri ta baba yoguo ona yu ndungira uga ati ndumuciarite ati ari wa kuhikwo nake ndungire na ndeto ta icio nirio maida ndauga mwana uyu waria etagwo Wanjiru na niwe nduite maitu na maitu itu akuire undu itoi ndakorire kaburi ndahe ciugo icio gitio eke fula uceta ndilagwa thiku gwakwa ndamuhe kaburi ati thina okay no ndarie ciugo icio ni atifithiririe muno maita ta matatu mana ndetikira ni tondu wa ciugo icio mwana ucio ndo ndarigwo gwaria nguga atia na ni ndecoke onake akiongera kiuga na kweli mundu akuari athikagwo 6/4 migunda eno ĩngĩ yothe ũgatigira andũ makananga kana makaiga wega niguo kana ona mbeca icio ũgatiga igeteithia andũ angĩ ona ikaga gũteithia nĩ aria kiugo gĩa bata mũno na cifu magiũkĩra othe kũngeithia kĩo rimwe nĩ ũgatuĩka mũndũ wa bata no ko tiwe mwana ũrĩa ũciarĩte ũcio ũnyitĩte hau nĩ agatuĩka mũndũ wa bata bũrũri-inĩ ikimwira thengio na nikirathimo kiega kurwo twikaguo riu tukiuma hau baba itu athire akiugaga uguo ona mundu acemanagia nake bara ni ndetikira thikwo gwakwa na ni maitu Wanjiru watuma tugithie riu ni mibango ni mibango ya riu ria mathiko makwa na don't forget tent ni yekiragwo nginya ni muhiriga akaruta akauga wake utie na roho wa ikuo na hidio ni athire agitikira akiuga tent ni kwate ni cokio na maombolezi mambie na ni after a week gatho cia mwanya murori wa tafarira ya Saimo K na guthina mbere na kurwa tafarira no jitagwo Fred Kahura ni ndirathina mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia gia 50/100 gwira tiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugundo uyu kwina andu marare mathini wa mugunda-ini uyu na ngwire ati mugundo no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo nginya kindu gitwo speculation kuga tiriri ati no ugure uwetererie hindi thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo kiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku nikiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro to kwenja ku we wabatie ngorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethengi nderasa kiria no nderasa nigetha kethengi ngathi nigetha we ndukaga guikuruka koguo ugakora andu ingi muno nimekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria uri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkane tiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenya gatiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Saimo K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge hathini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kohora ne 250 ukariha 200 icio ingi ukareke kuhindiria miritaro tarake gune a very good payment plan wauta 200 ri kogu watigaria 200 rimwe ria 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori wa Saimo K muigithia we uri hau we uraigo ne uhatikitwo weterire ki ndwaniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufure tuigana oya tuigana
njagurira twiri na thutha horo kana gathuro mundu ko horo ucio wothe ni kindu gitagwo title deed nikyo tuga kwa Golden Dreams ati title deed is our DNA warike kugura ri utare ruambiru hore thiko 90 sikire kwinikiria togoto kunegeria title deed yake kiugia kuthira mbere kurorera tafari ya Semo K na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thina tafari ya Semo K maubulezi mabi withi uguo riu ninge ni atekira kuria na ni sawa ni yacokio bado dayani na machungu ona kuri uguo ni ata brothers yake ni ngwirire ni well up ni ameta mera mutikakorwo handu reke mebage idi atekira tenti de acoka riu kukungi matigire okay oi ni twatire no yothe nginya baba wanyu ndareciria gucokia mamu wanyu ona ndareciria ona thaici arathaithwa kerwa atiri nigetha maundu matikaingihe ri cokia mutumia maundu ma mwana mahuthe akaugaca guku ndangicoka ni athie kuria thire na niki gwathiete na mbere kana aya riu twamuria ri ni ndatwiki ndakwira ni nyendete kumenya uma to ndiendete ukumuria riu thutha mathiko kana ona atathikitwo brother yaku ogitirifu kiu ri ndona riu ni kururire fiu mwana wakwa no ara affect ndarakira ni mwana munene ni ngimwira baba oka ni ndina cira nawe nake ndariaga kunjigua reke tuge kuma hindi yo riu etikira kuria ri ona ingiamwitire ndaga kunjigua tugithio nake na kufara tugitembea ngimuria riu baba ri ari kiugo kimwe gukuria kari ki mami witu agwikire iki gitumaga fiu kinyiririe kinyoga tumena ithue ginya ni anauga thakame itu ndamie ndatwendete ithue ni tondu ni thakame ya mami ona agukua gwake gigakua aratwire ugite ndari ciana atwe muoyo to ne ucoka huruke ni agucoka huruke after that no ni hagugiuka hari ahurukire ngimuria niki giki kinene yatumire umene mam ona ndwenda kuigwa rugano rwake ona ndwendaga atia akijira wajira uri mwana muno kuri ciugo itangikwira kwi ciugo na tutangicea nawe ngimwira ihi tamakani ukunjira ona wahutiria tu hanini ni ukunjira nigetha nie ngoragwo ngimenya ndigakugwetera uhoro wa mami ringi niguo tondu ni ngukonge ona ni ngihitia na ni unjirite gitumi ya njirie ta ntuthonga thonge na tondu andu haha ni marahituka muno tugithia hindu twi nake na kana riu gakwa nake riu ngimwira riu ri kinjira riu ni he mundu wakorire haha akinjira ku atigire maituguo ni athamirio ni your brother kundu maikaraga kuria riu maikaraga kuria ndamutigite riu athamite yani kuria ndamurihagira nyumba nona bado no ku aikaraga okay ni hakinyire gitirifu magikara na your brother hindi arwarite my brother ucio ri uria mukuru ri ucio ri ukwite ucio ri waku ari kuri hindi maikaraga ate na mami wanyita na my brother oneka titakoragwo street muno nitahuthagira dawa ciake akunywa muno no riu ni anyuaga muno na akahuthira indo ingi riu akiuga akimwira atiri ndirenda guthamia haha ngutware handu turikaraga nae ngamenya ni weka ati apotike kwamba guthumbura Wanjiru riu ni hakwa ni ndigutikagira kia uguo mami akiri innocent na magithie magikara riu karumu kamwe no wona kure ndamukomboreire turumu twiri handu ari rugagira na hagukoma riu ningi mathi guikara karumu kamwe na our brother okay riu hindio brother yaku ni ahotaga kwikaria indio ni ahotaga ni mbere ya maundu ma mothe macokete guka magwithie guikara ngurunga-ini uguo okay riu ku ndia yana rwano rwa mbere yathiete ngurunga-ini so ni maikara nake na majirani niyo macokaga riu kuhurira andu a nyumba 10 aku riu tia mucie akoma kamwira mwanake ni aratesa nyina muno utuku tutirakoma niki niguo ri moririe niki ni aramugithia mbu muno no kaigwa most of the time ni aracaya turi auga mbu ni andu ni maguthie na ni ahingite nyumba makaigwa gicaya na aramugithia mbu kumuhura kana ni ta kumuhura no ri ari warauga mbu ni ta mundu wi ruo-ini yani ta mundu muhume guku riu he muthuri majirani marauga uguo ni majirani makiripoti thiko ya mbere yake ri ya gatatu kukiuria tiri no we family umwe wao ahurirwo thimu my sister niwe wanyitike muthuri wa my sister niwe wanyitikire wa mbere akirwo kurathie na oko mutirenda mamu wanyu oragwo girai mamu wanyu guku your brother uyu
your brother in law riu ni ucio riu urerwo ri muthuri wa my sister your brother in law haha ni akonina mamu wanyu tutiramenya gitumi kiuge hasa auge buneke no ithuĩ bunu ĩraturehe na akauga nyũmba ĩno ndakahingũra rĩu iyo nĩ turaguthiĩte kuona tukagutha mũrango ũcio na tukiututha nirio mwanake wanyu orire rĩu kwa thaa icio marahũra thimũ rĩ mwanake tu ndaroneka ni orire na twahingũra nyũmba ĩyo tuonire kila kitu ilikuwa messy na your mom harĩa ikarĩte ndangĩhotire gũkĩra ndangĩhotire kĩka naki rĩu o hau njirani rĩ he mũtumia ũngĩ mahitanĩte na muthuri wake agathia gakombora hau bado so no wa muciĩ bado nĩ unaona nĩ akĩwe mami ũguo rĩu nĩ okire ku witness andũ aya marauga mbuka na kĩni atia nĩ rĩo okire akiuga andũ aya nĩ agwitũ na nĩ ndĩmoĩ rĩu ũrĩa gwatuĩkire atĩ rĩu nĩyo story niĩ ngĩunderstand ĩrĩa ndaheirwo na ĩrĩa our brother in law aheirwo my brother in law oire mami witũ agĩthiĩ gũikara nake gwake kwa my sister rĩu nigetha mbe acokie hinya nigetha rĩrĩa rĩko relieved aliuga nĩkĩ kĩrathia na mbere na ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister ngĩrwo mamu arĩ gũkũ nĩ waheire rugano ruothe na ngĩnjĩra wenda kũmenya ũma no igũgĩtuĩka andũ nĩ mongagĩrĩra rĩ nyita namba ĩno nĩ ya mũndũ wa nyũmba 10 kũrĩa ikaraga aria nake nĩ ndamũhũrĩra kĩ mamu wanyu na nĩ thengiũ mũno nĩ tũronire mũndũ wa family nĩ ateswo mũno ngĩmũria hau matietĩkĩra ku rugano rũrũ nĩ ruo rĩu baba witũ anjũrie kana nĩ ũrũĩ imwĩra ruothe nĩ ndĩrũĩ no hasa kĩrĩa kĩratũmwo kana ũrĩa gwathiaga nĩgetha my mama auge ndiũĩ to mũndũ aragia ũndũ na evidence sijui nĩ ndarĩ kũraihu my sister arakinya handũ akahepa ũrĩa wa nyũmba 10 kũrakinya handũ akarenga thimũ wa mũria kĩũria kĩu so sijui ũguo ũyũ nĩ ũndũ wekĩkĩte tene ĩtiguo tondũ rĩu rĩ angĩkorwo rĩu mamu agĩkorwo we hĩndĩ no mũikara na mamu wanyu rĩ hĩndĩ no ramũrĩhĩra nyũmba no atigĩtwo nĩ baba wanyu no atigĩtwo ya ũguo nĩ ũndũ wekĩkĩte tene nĩ kaũndũ gekĩkĩte no na haha rĩu ndauka Nairobi nĩo maũndũ maya marahanĩka no anyita ya ndamũtiga rĩ haha ndamũtiga na tuoka na muthuri wakwa na gũkũ rĩ nona nĩ ta ndamũrekererie kidogo tondũ tutirĩ nake nĩ atigwo koguo nĩ ahamithio nyũmba ĩyo nĩ my brother na mathi gũikara nake my brother nona haha ora after andũ moka rĩu nĩ kwa ũguo ora nĩ rĩathire ngurunga no anyita rĩu nĩrĩonire wĩra na kũrĩa factory ĩyo ndikũmĩgweta nĩonire ya nĩ wathiĩ ngurunga na maisha rĩu ambia rĩu macio ma mũtitũ kũndũ rũĩ-inĩ ikaragwo ũguo no rĩu initially rĩ ũguo story ĩno tiyo yatũmĩte baba wanyu atige mamu wanyu kwarĩ na maũndũ mangĩ nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu afungũkire akĩnjĩra atĩrĩrĩ story ona ningĩ acoketie your mom to maũndũ mangĩ nĩ makĩaragio ona wewe ya nĩ maũndũ nĩmo maragio na mũgacoka to maũndũ anga ma rũracio macio ona tiga gũtindanĩra na ona ndingĩtindanĩra twĩ ha issue-inĩ ĩno kĩmwĩra gĩkĩ gĩtũmaga ũkinyĩrĩrie piũ ndũngĩenda kuona mami nĩ gũkũ nĩkĩ Wanjiru hau nĩho ndĩroka mama ngi niho ndakwira ona ĩrĩa mwena muthuri waku rĩ ti atĩ mũtihĩtanaga mwĩra yo nĩ kawaida na tugacoka no na maũndũ magathi mũgia na separation ya kidogo mukaheana break kila mtu atulie na mugacokana rĩu ĩrĩa yandurire mũno nona ng'ania nĩ agweteire nĩ ng'ania ng'ania rĩ makomborete hakuhĩ na harĩa mamu wanyu ikaraga na your brother na niwe mũkina rũgano rũrũ gũkũ ati your mom nĩ akomirwo nake nĩ your brother woi Saimo witũ what rũgano nĩ rwanditũhera kwanja rĩu ndona nĩ ta nduma ndona ngĩmũria how sure are you dad to rĩu thaa ici ũguo no ndĩka step nĩ igwire ndaria kũrĩa gwacifungi kwa niĩ ndĩ mũndũ very courageous no tũthiĩ nginya mbere no cio mũndũ wa gweta athiĩ auge ena evidence ĩrĩkũ to ndigũkũhitha baba nĩ hũrĩte thimũ nginya kũrĩa mami aikaraga to niĩ nyendaga ũma kũrĩa mami aikaraga ngĩrwo rũgano my sister akĩhe rũgano rũrũ nĩgetha athi gwake ũrĩa gwathire rĩu ndĩrenda atĩrĩ how sure are you mũndũ ũcio okire akĩnjĩra na akĩnjĩra biũ na akĩnjĩra ũguo nĩguo kwarĩ tondũ gũcaya gũkũ na mbu yao mũthenya rĩ na nyũmba yahingũrwo rĩ kila kitu ilikuwa messy kitanda nini na your mom harĩa arĩ ndangĩeũkĩririe ona yo ngĩeciririe so ngĩmwĩra ndũĩ na ũma nĩ gwĩciria agĩkira ngĩmwĩra ndandireke kwĩre
thino yothe ndugecirie even your brother akwendete 100%. My mom ugo mwahitanirie ngoma ni nyingi muno cikuingirira gatagati akwira ona ndina evidence yona nigithura kale kabisa mutumia ndakanone wega wa gucoka guko gwaku. So we wite mucemanio umenye ucio mukwirire we niki kia kumurutete gwake ndui nima tokona make ni maritu gukira ki dirati ona ngimwira diratetera mami witu ona diragutetera ona diratetera wa brother ni ndigatagati thaici riu kiria gia happen ni ndiwe no ni njue mami ni ugithagio bu we wagire kujaji uge ni kuhurwa huragwo niki nini nilikuja kwa maidi yako ama kwa huyo mwenye kukuambia ati no nginya utweke ati ni akometa na casually na nikaundu kwa nini uli conclude hivyo ugugaga bu kejuge kwa gelia na muthuri ucio kana majirani re majiraga ati nigetha hindio mahure thimu na matwike concerned muno mutumia oya umete kuri yatekete like a week niu nego matwikire disturbed muno makienda kumenya niki kithia na mbere so nirio ndamwirire ni baba ndi kwaria muno nae gutigatwike ndakwagira thoni kana ndakwira kiugo gigukurakaria to thaici ndikiurakarite nginya ngimuria fiu nikio tenda gutuona nginya ndakurehera kamujuku tagaka innocent to tucagire kana twike ate ndurenda ni yaji ni maundu ndingikoma na mamu wanyu ndimuciare riu angikona wenda njage thoni fiu ni ngwari uguo ndingikoma na mamu wanyu ndimuciare arafu akomena na mwanake njoke ningi njoke ho we ni ndari tuhirwo ngiumanira ngimwe ni thengio baba ni thengio ni ndanyita na ndigukuria kiuria kingi ndirenda uhikirie hau riu kunjira maundu mangi utafatie ona kana mangi utafatie guthikiria uri ta muciari we ukinjira kabona ndimaigwe na mundu wa rika riakwa ni sawa ona angiaria ati ni nguthikiriria no uri ta baba ni harahitu hareke tutukinye hau niguo we hede mami witu hede no kuri maoboresio na ndangingire o gate ndu tugithi kuingira ri ni twamukorire ni muingate ari na kufara ni mobilize brothers yake mutumisi ndakoneke guku na gutiri undu guthi na mbere okay ni twagithire na mbere na preparations cia mathiko na maurito mario maingi muno tondu ona after gugitwira tent icokio na tuthie na mbere bado aliona maundu aliona machungu ali na muthini wake of which ni etire andu ao aria magicianirwo na wakemera ni ukujite ni amera ni amera matika korwo na hau na mami witu bado uririkane ali ofara ndaretikire ingire muci aca riu niguo aikaririo ofara na tukimwira we ndugakorwo na thina wikara uguo handu akurehe maundu maingi thoni twina ageni guku neke tuguthie uguo niguo riu ni gwakinyire handu pastor akiaria kiuga maundu macio mambe mahorere turekwo tuthike mwana ucio na thayo na ndo ma support haria makuhota niguo kiuga ni sawa riu ni gwagitwirwo muthenya uria tugihurukia wa brother kwari ona Saturday tuki prepare o kawaida uria family prepareaga kindu themwe ni mutwari mochari kindu themwe themwe uguo nigetha wa brothers aya gimathima mwikire nguo uguo nigetha tukinewa brother tukamuhurukie niguo ukinya ku no igwa nduthire themwe mere no kurutwa iraruto ithu tweria mbere tukirwa bai mwetere kwina maundu marathi na mbere ithu tutinamenya twerwo tweterere niki aya moka thutha witu tuonika kuri magiukire tha igire uguo thaitha uguo ni moka na maneyo mire yao by tha ithano utiare family ingiku ni ithu twatigwo twi stranded tukiona andu amwe cari ni mauma ni mambia kuruta gloves nitamakirikia wira wa muthenya ucio maruta gloves na makiuga na yenyewe ni twanoga neke twambe tukanywe ginya ona koneka cai ni tukirigwo rugano ni ruriku ngimwita omwe ngimuria ati bro kai kurathi ate ithu twi haha na ithu ni tukite twina mundu witu guku ituria mundu uri kweta kwa ati tukimwira maritwa ndo guku mundu tocio tutimui nirio meranire atiriri umwe akiuga ati tumari atatu kana ni uria tura arari among aria turari tute na guku cemetery tukimuria ati etagwo ati ni andikithitio ritwa ni aria makimurehete etagwo fulani na arehirwo ni mwanake na akirehwo ni muthuri wareho mukuru tukimenya uri mwene my brother na my uncle makimutwarire mbere tukimuria kigukoretwo uthiete ati tutituona mundu ungi
kuma hau gioka uigithie mwana wanyu wega. Okay. Riu nikio ithuĩ tũmũnyitaga atia riu ararĩ umwe waria magikarĩte muno gũkũ turarĩ tũte ngoro citũ igĩcoka thĩ rĩmwĩra rĩu rĩmwe gũtũteithia atia twathi wabici records irauga atirĩrĩ mwĩrĩ warĩ mũhake ndũkaume. Mwĩrĩ warĩ kwarĩ kũhakane ndũkaume. Niki nĩ tondũ twa differences icio my mom marĩ nacio na my dad na kuganga mwana ti wake maũndũ ta macio riu nĩ kwatuĩkĩte atĩ gũtingĩthikwo mũndũ hana ũguo gwake. No wahakanĩte tuoria rĩ atĩ nĩ athuri mokĩte aiganona no ona matingĩmenya kana nĩ a family kana anaku matwe nĩ athuri mokĩte aiganona na harĩ mwanake imwe tũngĩkũrehera athuri acio hana no mũtwĩre no na kana mwanake ũcio no tũmenye physically tũrona nĩ maregire kwandĩkithia marĩtwa mao matikanyitwo so na inyuĩ mũgũbatie gũka na lawyer nigetha mwĩrĩ wanyu ũrekererio na mũgathikane. Ndio tukĩritũhĩrwo tukĩũria mwathani ũyũ nĩ atĩa kũrĩa mũciĩ andũ no marahũra thimũ kaĩ gũthire atĩa thaa kenda nĩ kinyire cia mũthenya na tũtiramenya way forward. Tuona nĩ andũ nĩ makinyire gũkena rĩu niĩ hakwa tukĩingĩra kũu thĩinĩ tukĩũria kana niĩ hakwa ndĩ mwana wa mũirĩtu kana ndĩ na hinya wa kũingĩra kũu to identify mwĩrĩ ngĩmenya kũu ndingĩhota no korwo nĩ wabici nĩ sawa. Nĩ rĩu twagĩthia tũgĩkora maũndũ ta macio nĩ kwahakanĩtwo mwĩrĩ ndũkaume maũndũ ta macio my uncle ũrĩa mũnini kwa my mom nĩwe wori rĩu tũgũteithĩka atĩ mwana ũyũ mani wa sister yakwa na sister yakwa gwa thaa ici tũmũnyitĩrĩirie ũguo ithuĩ mũthuri wake kando andũ akwa me kando rĩu rutai mbia cigana naye tũkĩcaĩni na kĩ handũ ha mwana wanyu agagĩteo reke tũringwo tũnetha cianga no mũmenye kwĩna 12,000 hakane. Na icio nĩ twagĩcitwarire kwa ikũruta mawĩra mangĩ tondũ ũyũ itikũruta. Nona Ngai atwaranaga tu na andũ ake. Nĩ twarekereirio kĩndũ mwĩrĩ kĩndũ hakuhĩ thaa 10. Thaa 10. Rĩu nĩ gũthiĩ mũciĩ tũgĩthio wega tũkĩmũkinyia rĩu pastor kuga wambe tũhoe nĩ ũndũ wa ngoro ciambe ihorere nĩ ũrĩa maũndũ makĩritũhire mũthenya ũcio kũrĩkia tu maidana no kũrũgama arũgamĩrĩra akiuga na niĩ tikugĩte ndiaheanĩte irima andũ matinde gũkũ makĩaria arĩ oke atwarĩtwo basi athikĩtwo nĩ andũ manegenere makiuga ndangĩthikwo ta nyamũ ũũ nĩ mwana ũrarĩ mũciare na tiga tu no gathĩna karĩa ararĩ nako rĩ nĩko karatũma uge ũguo no ararĩ mwana mũciare o ta gĩtonga kĩrĩa kĩngĩ gĩkũrĩa kũngĩ so tũkũmũthika tu na heshima ciake. Babake ũyũ nĩ athuri na hau agĩthikwarĩrio na ukando tũgĩthikana na mathiko magĩthiĩ ũguo na tũkĩingatwo hwainĩ wathe mwe thaa 2 tũtiendekana ciana mami ndakĩingatirwo tene gũthikwo ũguo na nĩ akĩrekirwo aikie tĩri sawa no kũrĩkio ũguo arĩ mũnyite na kũingatwo nja no relatives cia my dad nĩ atwarĩtwo nja rĩu thona tũtiraheo ndagĩka ya kũmwona nĩ mwaikia tĩri ona nginya clean ĩgĩikũrũka na mũtiraheo ndagĩka ya kũmwona nĩ mwaingatwo na nduma nĩ ingĩrire etwero tume tũthiĩ haya tũgĩkiuga nĩ saa tũtikũbĩca na ithuĩ twathire tũgĩkoma kwa majirani kũ mami witũ ngĩhũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ ngĩmwĩra mami witũ arare kũ no rare ũkĩmwarĩria nĩ tondũ scenario ĩyo ona rĩ ti njega nĩ kũmũ affect na tũkonana rũciũ nĩgetha ngĩcoka Nairobi rĩ tugakorwo tukimenya state ĩrĩa gũkorwo nĩ athire agĩkoma kwĩ mũtumia mwenzake ũguo tũgĩbanga thabarĩ cia gũcoka kila mũndũ acoke rĩu na gwake na ũguo na maũndũ magĩthiĩ ũguo rĩu kumania nao nĩ ndathamirie mami kũrĩa ikaraga maũndũ ma seto tũnĩaikarire na mũtumia ũcio gwa thikũ 2-3 ũguo wakĩmwaragĩria maũndũ ma seto akĩnjĩra rĩu ndĩ sawa no ndeikarie ngĩmũkomborera nyũmba handũ hangĩ agĩthiĩ agĩikara hau rĩu hau enene akũ arĩ haha na acio angĩ me hakuhĩ so nĩ andũ ona nyitwo nĩ kaũndũ ũguo nĩ makũhota kũhũra thimũ na ihenya twakĩrĩ na gathimũ ahũthagĩra ngĩmũkomborera nyũmba yarĩ ya 500 na tũgĩtiga ndeka shopping na maũndũ macio mothe rĩu nĩ after ndacoka Nairobi rĩ nĩ ndacokirio rĩngĩ kũu nĩ ũndũ wa shughuli cia mami mũtumia ũrĩa anjĩrire ũmũthĩ mamu wanyu tũkĩamba kũmũrekereria ĩkĩikare gũkũ thikũ 2-3 ngĩmwĩra nĩ sawa rĩrĩa gũkorwo sawa rĩ nĩ na thĩna nĩ kuma Nairobi njuke rĩu nĩ ndaumire Nairobi ngĩtiga maũndũ nĩ mega na ngĩtiga arĩ safe in safe hands gũcoka na gũkũ nĩ akinyire handũ akĩrwara ambagie rĩu kũgweta mwana ũcio wake ũcio wa pasire na kĩhana rĩu tarũga kĩongo situation ĩrĩa aya monire amaikaraga nake eno ti ĩrĩa ũngĩmuoya mũtware thibitarĩ hatarĩ mũndũ wake kana wao lazima kuwe mmoja nĩgetha tuĩke witness nĩ ndathire niĩ no nĩ ndahũrĩirwo thimũ ena ciana iria ingĩ no cio thĩire erwo ikauga tuko busy
na nini ni ndikuraihu muno kuri ona ginya we hau ndia ngwirire ginya ona utarari hafea kana kuri ona kifikifi maguru tu ucio my sister muhiku ni handu angi walk no ni ndetwo kuria kuraihu ni to ni marona ni ta ni ndashugurika muno riu ni ndoya ningi thabari ni ndathi ndamura ngiona situation iri yarire ni akwenda utwa hospitali ngiteithio ni atumia angi hau na hari my aunt bado haumete kuraihu tugimushugurika tukimutwara thibitari witwika situation ino ndagithondekwo muthe na acoke mucii ni akwandimitwo nigetha tumuheage ndawa karibu hivi akiadimitwo kindu ta wiki ta igiri uguo riu auntie acio ni mwanjie Grace tabothi relax ni turi muroraga na kwaria mane mamuroraga uguo ginya akihona agicoka niguo riu acoka nirio my uncle amugirire brother uria mukuru wao akiuga riu handu ha muiritu witu atindagia agiteseka alafu riu ni ciana ciake itirahumuka na kutinda makiriha nyumba na ki na haha ya cucu ya ciana icio rekio kiikarage hau agicoka agithia giikaraga hau mucii na tukirwo irio ni tumurimureheaga ni turimuroraga inyu no muteithirie kwenda nwanyita riu ucio ni atuteithia at least ni muri muteithagia kwenda no mumenyage ari hega hathie kurwa kiambia riu sawa ni athi ifarua ni ahona kiundu kiria kia wa brother ni giathi kimwehereie uguo riu kuria mucii ni akiuikaine atumia ni maramucerera akihona aya tuthiete uguo kindu ta mieri ta mugwanja uguo ri my dad akiambia kurwara akirwara we kwa hida na akiambia kurwara ni ajira maitu tajikiria 500 thie thibitari no haha hakuhi kamwira ni ndagwiki ni ndamuconora ona tukana tu ni akiugaga ni ndiri ciana nie no ithuĩ twi hona twi muoyo na twi thakame ya muthuri ucio na twamwendete muno na kumuhe iyo ngamuikiria ringiri uria nguhota ni ndaragia na muthuri wakwa ngamwira riu ri kuhana na muthuri uyu ringi toko na aragia ni machungu na ndakowanyitiriire maundu macio neke tumuikirie tukamuikiria ni akoretwo agithondekwo uguo kidogo agacoka riu ni atwikire wase ni atikire ni akinyira handu agitwika wase wituke ni akwandimitwo tu ni amenyekire ari na cancer ya throat agikwo operation ya nda agikirwo mufira wa gufeed na haha uguo ni hakiri muthinje so situation niyo riu akiuria atiriri riu ri mutumia reke acoke nigetha agutikagire kia na ari haha uteithio riumaga na miena mingi muno kiria muririaga uria urirwa ona ni wahenya akahuraga thimu akauga nduri mwega agagwitanira tundu riu ndungikara uri wiki no rifatara mundu uteithia augire atwarwo kuri auntie yake sister ya nyina handu ha mutumia acoke handu ha mutumia acoke riu kuria etaga auntie yake ni kuacokire riu cousins ciake nicio cia muronaga ithuĩ tugateithia haria ni hakwa gateithia haria nguhota uri ungi agateithia haria kuhota turi gwakinya riu no bredeirwo irio riu ni twateithirie haria tukuhota ni nani don't forget na riu ndi murito ya ndina twins bado ni tu second born riu ndi murito ndakwa nawe ndeheire mathina muno guku ndikinya hata in and off ndi oxygen ine ndiraimba mwiri wothe matiraelewa situation yakwa riu ndirerwo no nginya uke mutekire you dad care ngimwe mande muhiku na situation ya no kuria makwerewa kuria angi matakwerewa makauga ni kuteaniria muciari hehe de arwalire riu fiu ngiona video ciake ni ira trend social media oetwo video of which ni hakwa ni ndagitari ni erite muthuri wakwa mbeo ethimu tukwi thimu ni erite ndagitari ni erire muthuri wakwa kuri thimu mutumia wakwa arahurirwo muno na ni ho aracenjeria pressure ona ndiambataga ni kugwa ya gwaga fio ni ndari hakwe guthire kenjuke ndoyo wa Ngai ciana igakira go itra out heartbeat gutiri yani ikuraihu gutiriki ikirite uguo riu akirwo to ya thimu ino wambe uthi nayo nyumba abe kare uguo tuhe thimu nyingi muno arahurirwo iratuma tugi control pressure yake ri inarudi tu tena chini na ya thi ni njuru muno tondu kabona ya iguru ni tu control ino yake ni ra misbehave muno riu haria ndahoreirie thimu kindu ta wiki imwe ri Ngai riu ni kwambia kwirwo ni twateaniria matirakuelewa we situation ni ri uri nduri na no hoti tu bia ciakwa ciothe ciagithia thibitari mara kwa mara o hinde no ri mwana wakwa ningi ni ambia gukonfirm uria ndigire mucii riu ni areho kutratiri tu ithueri so my dad ni dona riu he life yangu ni muthigari apostate o Garissa akihurira thimu akinjia Grace
ebu fungua ingia social media kimulia kuna mabaya ako kwenda mabaya kwa saa staki akija asha ni kitu tu mzuri tumepanga kwa group fulani tukoragwo nayo gira muthe wakwa ndukindeithie na thimu ni aregete kundehera ni adeheire kuhingurira tu ndiona mbica cia my dad videos ate akialia kiuga ni twamutiganirie maritwa maitu makandikwo ni twamutiganirie kiki ni kundeuririe ati kinya nie ndigitanda-ini na kiria ndirateithio ni aratakwa turagayana na my dad turagayana na my dad ndaikirio ngiri imwe ngamugaira matano kana gatumira na mbere irarogota na mbeca icio ciothe nigetha imurihire bill tukagayana andu ane moi maundu maria ndiragerera matiwe so riu riria ni ndahurire mundu umwe thimu ngimwe ngai maneke mamwatu cambithio uguo social media maletwa maitu baba itu araria kiugaga ndari na ciana for now surely ni muramenya turaigua ruo ni wanjire riu haria kinyire ri ni uteithio turethera baba anyu no nginya mwethe na njira yoma ni mwahitia ni mwahitia tuna need situation iri riu ni muthuri wa kwaririe nao akimwera Grace ya hana ndangihota gwatha ici no kiria rehota ni tuika ati tuona ndari na rutha rwa go travel ni wait ni yakirite okay na nini ndaibaga muno so ndari na rutha rwa go travel thaici athikuraihu ni maiguire na magekira riu ni thimu iria na ngihoreria thimu bado thiku ici nigetha hone nigetha njoke mucii after thiku ici igire my dad ni ati ni ajethaga muno ni hari ciugo cia mwisho endaga kunjira na akijira thie niro ndamu situation iria ndingihota no muthuri wakwa ni aguka muthuri wakwa ni oire thabari riu nda discharge ndi nyumba akioya thabari agithie PG cia Nyeri magitinda nake akiingira rucini akiingira thaa 7 na akiingira hwaini matindire nake agithie kimugurira indo iria itari kuo na akimwira riu ri ni ngwaria nawe na ciugo ici ni njo ni gukinyira mwana wakwa ni ndire na uru na mundu no undu nguga to ni ndiraigua tutaingi ndingihota ona no nja nginya gukinya rucio niguo health yakwa ndiri njega uthiwire mwana ucio wako umenye ari andairu no ngikamuti one thina wina mahitia umenye ni ukahitiria ona endo hakona thayo Wanjiru niwe ndatigira ni njure ana ndeithia niwe ndatigira moko-ini maku kanareke nginya thimu ciucio no nyumba iria ndiraikaraga ni ya Wanjiru in case mucere na ndinakwira kana in case ona muhitanie ena gwa guikara no ndagikarania na andu acio mekucuri ndagikarania so uguo korwo kimenya ndukande Wanjiru niwe ni nie riu nyumba iyo ni auga ni yakwa na riu muthuri wakwa kimuria riu ri na maundu riu nyina tondu eho riu mami witu ri wa mutigira nyumba atia na nyina ni arateseka na guku njari hagirwo nyumba riu thaicie kwao atia na no brother ciao ni mokira ari mo makwa tutikumwenda guku turingi toko mona ata muthenyo mwaka dimandi handu agairwo uge mwana atia nyumba na nyina agiteseka uguo niguo ndauga na ndikorio ni mundu kiuria na ndiragukwo nyumba iyo yakwa ni ya Wanjiru na ria mugucera mwe free uguo na mwanake ugu igite list ya ciana riu ningi ni auga ni ari na ciana uigite list ni ya ciana ciakwa wiki hiki yakwa gia kana na ndukanate ucio mwana uguo ndamutiga no uguo mundeithitie muri inyuĩ rimwe uture uguo kimwira ni sawa no hari handu bado itari sawa mami witu arafu ucio ndiramwenda na mutu wenda tuhitanie tukagwetere mutumia ucio na thaici ndenda twarie na Wanjiru ni ahonire nyumba isawa ngihurirwo thimu ngirwo riu ri Wanjiru ni ndiraigua taita gusurvive no wiki ndingithira kwari Sunday ndingithira so ni ndirenda ukurathima na twana twaku na uria othe wananjikira ona ngiambia kurwara ni wacurikaga muno na nginya hu nginyite ndukanorio ni mundu kiuria uri maitu na nyumba yo ni ndagutigira na muthuri ona mungikahitania ndukanaruga rika ria nyure riraruga uthiku ungi ni muthuri wa fatari we na ndakurathima acio kuwete tu ni ndakimera ni ndakostaka ndi na twana twiri ukamagia na thayo na ni ndiri na thina my dad tukirikana ngimwira dad ni ukuhona ona nguite gage kurehera hau mugeithanie ngijirani sawa dameki ni sawa the same week ya rucio Monday apasire Thursday na hidio bado thimu yakwa ndiario ni ndarwara in between legi ndi thibitari ngihoria thimu legi ndahingurire Wednesday utuku I mean ndahingurire Friday rucini
Wednesday utuku ni ndahingurire ngiona bado no andu no maracanga uria guthondekwo keki. Koguo my dad passed Thursday. Mathaa ma muthenya. Ni bado no na day off. Kuhingurira WhatsApp keki riu Friday rucini. Nyo ndakorana na rest in peace. Nyingi muno. Iyo kitu ili ni hit. Kwaria ma. Ona atwikite macio mothe ni ani hit. Tuyokire korirwo ni rest in peace riria tagirire reke njuge. Ndina mathina makwa riu ona ginya pressure yakwa ni yabatira riu piu. Ndego. Riu ningi ni thibitari. Ni kwambia shughuli ciake bado kwale ona challenges. Tudo ona guthie ku ni tweragwo tutigathie. Ni brothers ciake. Okay. Tutikakinye mucio ucio tutirateithagia baba ki maundu mothe neo. Ni ndakinyire kwi hwaini mathiko mema rucio na bado ndiari na rutha rwa gutravel. Lakini nisema Juni mzazi Ngai ni akundeithia. Ndathire ru to muthe mathiko mema rucio uthie kuoneka uguria monire uria hana tondu andu aingi matioe. Ona moranagia riu ndaguteithikira guku no mwiriri oke. Nikimani ndi sawa na kiugo. Ugituika kwari na balance ya ngiri ta inya uguo nigetha maundu makome clear. Ndai na ngiri igiri ngiruta. Riu andu magikira mona ni ndaruta na ndatwire ndutite kwa group ini ni ira reflect ritwa yakwa ni ira reflect. So na haha ugituika ciana ciake ititeithagia ri at least kuna mmoja. Ime twaithiri uge tugituika riu nituguthikana muthenya wa mathiko nayo nituonire rukungu bado. Twikirio mwena. Kiru ciana tu ona uti handu twariko ni twandikwo Eurojaine no uti handu mungirugama mwarie kana tribute. Tugikio mwena mathiko ni magithire na mbere na ugithikanwo ni sawa. Riu after that mathiko my brother that born niwe wanyitire mami akimwira undu gucoka guikara kwanyu na ndukurura ringi. Riu mucii ni waku uri urakugiaga ni ehera ona ni riu ndikurura ringi guikara na mutumia wakwa. Twikaya turi atatu. Ni gwatigitwo Shafi kwe mayanko omwe cousin kuria baba aikaraga agitungatwo. Shafi cia nyumba ni ciatigitwo ku ngirwa ati wajiru tukunengera Shafi citu eritwo tukunene baba wanyu nyumba ni yaku ngicirega. Ndashigiregire ngimwira ati ndoya Shafi ici haro. Ndarega na njuge ati nengera ng'ania haro anko aboy kare nacio. Ndira prevent haro muno na situation ile ade dihotana na haro na diubetwo de wa haro ikara tunacio. Haya tugikara uguo agikara ta wiki ta igire uguo my brother ni ambia guthumbura ri wega piu. Sora yale ushuru my brother warehe mami by force baba ni ugite ciugo ndakana kirengitio ingi na gucika buri ya mami ni amurehe by force ndanatumira athuri amuherega mekuo ndanatumira brothers cia baba makikirie mauge ni sawa ona ni kumarumaga sai that on the day matingeithania nao. Riu ni ngicokana Nairobi ngitiga ndera mayanko cio we na Shafi we ikara tunacio ria nditwika lift na nyende kwariria maundu maya ri nitakuja no ni kuepuka ndaepukaga ndiendaga kana nyumba yo ndiohe nayo sikuwa nataka. Haya nacokana guku ni my brother ni athiria kirithitanga ati kwaone kurahingo ni maragirio nyumba na mafati kuheo rutha ginya migunda yo ya brother twacio ni mathamite magathie mena kungi we makagura kungi so matire hau tuona migunda yo ni arenda ni arwira nyumba na ni arwira ni ambirie gukonya sora ciari cia baba itu ni arenda kwendia ikinyiteka itiendekire ni atwara athuri kwa cifu cira wari tuha ero no ginya rute fine tutigwe ciragia tu maundu ma baba ni tutingiruga uraruga urita we ona ginya nduramuteithagia uraturaga na kuri uraturaga o kathaici. So ni ndoriri ati riu weri baba nyu tuonaga ta guigite mbere muno ukuga ati acugo cia mwisho ngimera ni ri nyambe heo thayo ndagia twana na ngie hinyari ni nguka. No ni undu wa kuga mami ati gu support mami acoke hau dinge support. Ginya ndigiamba gu support kana ndegane naguo. Yes. Ndigiamba kuregana naguo kana support. So ni the in between abai muhe thayo gwa thaici. Yeah. So ndio ndaikaririe uguo mami wito ugituika riu ni ikara ku by force ya my brother nake akiuga ni sawa kigira indo ciake kuria kwa brother yake na agicoka hau neho thina wa mami wambirie. Mami ni ambia riu guikara ni mambia riu kuhitania na my brother matiraiguana. Hane ni maramuingata mena mutumia wake makamuikiria nguo farafara uguo mami riu athie ona mangiarimire ndangihutia kindu mugunda ucio. He muthenya my mom agire yani kuhuta aithia kiuna bebe ithatu ukihagire gatheri
moka mambire kumuhura haro itahana yetire andu aingi muno. What? Turu yo kire kia bei nege ni ogwo kindu tha 8 cio tukuni mambia kumuhura na igato na indo cia kenja. Andu aku ni mayathire makingirira na makimuhe onyo akiheo restriction letter akirwo haha mihake ndu ndubati gukira na kuhutia mamu wanyu ni tukuingata na ni tukuhura muno kana woho maisha. Makiaria magithira ni ndahurirwo thimu tha 8 cio tuko na ndirendwo thie mucii ucio. Tabangire thabari yari ana ihenya muno mbairo ucio tha 3 ndari mucii. Riu hindi yo ni ngiire twana riu ni ngiire twana twi hau ni tumahatha ni kahena kairitu twi hau very precious onao ni jokageria Ngai ni ngatho ni undu wao. Riu ni manenehire ona ni mararia koguo na no thie thabari na njoke no ndikarare. Riu ngithie tene ndathire tene tondu no nginya ndicoka ni undu wa ciana ndathire itare nao ngithie ngiuria my brother Kai of all the people niona ndirakiuga ndirahurirwo ngirwo njirani ni urahura mami mwana wake mukanyitanira ati amunyitite na ngikora irema amunyitite ngingo mutumia ni uramuhura. Twikaikarete okay ni kwa niu ni ndirathie ndunia nginya huthire watho ndathi kwa nyumba 10 ndacoka ndathi gwa cifu igua ni moe na makakaba muno rugano ru ndugacokere njeto icio wanjiru guku na wacokera we ni wetu kuoha ntwarikire ndeto na ima ni ndoherwo kimana ni ndahurirwo thimu nderwo njuke nyone ni ati akuri utigatwika ni kuraigirirwo ni ndoherwo ki ni ndugacokire gucokia mutigane na your brother ni amugwetire reto utigane na ngania areko ikarewo ni turaririe riu ni ithu twi nake. Shopping ndali nao ngitiga ngira mami ni sao mereria toni thaici ingiuga umuthi handu hangi gutwika ndakurutire gwaku. Bado ndakwira ningi wete uikare guku gutwika ningi ndagufocire wikete mathina mazidi ni ngugwiro reke tujoke. Ndacokire ngoro yakwa ithe muno twikarite after 2 weeks othi muningi mwana wa my brother ni agutha my mom kiongo na ihiga. Mwana uri uramwita shushu? Yes. Ni amugutha sai that ona ngithi ndakorire njetwo njuire ena kirema kinene muno ha ya black kari aguruki eke njuge riu ndiuhima mwana ucio le erwo ni shushu wao na mutige guitanga mai tondu ni mai ri onako ni gicagire he kambuni ekagate ichajaga musho wa mweri kautu oire ihiga ni uria makionaga ona aciari mageka aina mete uguo mami itwanga ni tukuahuraga aiguire ihiga onire tuthakame ambire kuguthwa kiganda onire thakame akigwa no ni akaire rimwe kiwoi mutumia ahetoka agitwara macani centre ni waiguire mbuyo ya na guku ni tukimenyerete na mbiteka witu mucianga ni ukire na lebo niki aigire macani thia kingira akore mami atari hali njega ni ara bleed. Niyo methire my brother kuria mari makimura ni twe busy matia shughurikire my mami itu ni akihiro first aid withi uguo brother moka hwaine niyo makorire ni fiu ni mane guthiri uguo na makimuha gitambaya ati ona mundu angiuka na akiuga gutikage mundu kuingira mucucio ni agutemanga mundu ni gwitu gutirigire mundu urugira ateithirie mami ingire woneka kana ona matare kuo kumenyeke ni ugukite athia akanywa njohi agakurugamia akuruma fiu ta mwana arumite akaruma nginya mayanko na mayanko kimuhura muno ciro arari munene ahuritwo muno no ine kithino no kirarire my brother Simon ni arakafwo mwena wa thirikari tone we uko ni arakafwo muno no igwe ithu turathi kuria kihoto kia mami witu mukaigatu ndroli atiriri arakafwo ni ni nyumba 10 na shifo Shama ni wa nyumba 10 na shifo tone we u urathi kwaria ma ninyi gatagwo nona uria mundu sorry to say kana gutumira that term uria ngui igatagwo no gukire mawatho makirite ma nyumba 10 na shifu yuko ni kuandika kwa nini ukunyita guo rora mic pole angalia mic ndio usipike ati shifu ni shifu wako shifu wako ureu ni gwitagwo ate ni gudroria gwitu gwitagwo gituiga gituiga shifu wako ni woreka mitugo arugameire gituiga na munyange wathiaga kuingata ugithi gwetha kihoto giaku urathi ukoria ona thaici ingimuhurira ingigwa getha na ndimuhure ngamwira wea tu ningeragia gutumira watho muno tikana twike ndanaruga
akaje ndina wea no we hura thimu ukatiga utinda ugidepend na mathimu kiki wathie ni huthirire fair my brother ugathie ukerwo tiga na maundu macio inyu muikaraga kuraihu brother yanyu ni muikaraga na maito inde wathie kuriria mamu wanyu wahuritwo yes ati ni cifo wako wagituiga na munyange gituiga na na andu a nyumba 10 agituiga nio mararuta mitugo nio marakaba makauga tigana inyu muri kuraihu ko ndari na your brother ha na your na mutumia wake ri mungikatia ni ukoragwo agitikikia ma ugakunekerio ugacoka uri ni mamu wanyu waho na ni mami akaurutira ginya gitambaya kiwa rero ahithe nakio kironda kihana uguo black mami ahingagirwo nyumba niki hindio ahingagirwo nyumba kwa muthe riu riria situation ya wacenire ukonaga mami witu ndangiuma gitanda athi riu no kunyiharanya na kana kanini kuri hindi akuheo irio riria ringi ikario kwanja mathara wona kaba makirira irarirwo hau kirwo we ibange hurira andu akua Nairobi thie kuri otucambagia nduraria akaigatwo ugu ikario akionaga rimwe ni ndathire kuo mweri wa kenda ndio last nienda home ndathie njititwo bado ngero mamu wanyu ni aukwira gitanda Grace na we ni we the last option ona riria kwaria ni ugaga wanjiru wakwa ni ndathire njohete thabarĩ yake ngwire ni ngoretwo ona ndina muthuri wa bata na ni ngwirire na Jacob hari uri Jacob Mutua ngai atũre akũrathimĩte na akũhe hinya ndamwĩra ni ngũinũka akarega ona fĩa kana uko ndauma nayo agakomba ana ire ngiri igĩrĩ akĩnjĩra ngiri ĩmwe ni ya fĩa ĩrĩa ngĩwĩkire mam shopping ngithie nginya ku ndathire ana we ona ndiendaga ona ngirwo ndukana mere ni urathie tondu indi o kumera ona ndameraga mbere ni nguka makamuikaria thi makamwe utice uge mari uragerera guku rimwe mamu ni ahingukire rimwe akinjira njiragwo ndigati na hingagirwo nyumba eno ona kungiukwo ni andu hingagate ni ngumacambithia ni uria hana hingagirwo ana kuburi riu situation ira ndaetirwo ni mutumia wa itura akinjira uka Grace riu uka weyone riu hana maundu ni wasi mamuhurite ndaratwaro thibitari watuika ni gwitua retua andu a nyumba 10 na chifucio no maramo cover uthida kuri mami hana kana kanini ugo no kuinaina rainaina hari ari ethirire kioro ni muhehu kioro kinini na kinene kama at least kaiga no na kena marima ena ngũci akomete haha uguo maguru-ini kwina ngũ ibangitwo hau nyumba iranunga uru tudona nguo icio akihuthagira aruta akaiga hau depression ikiambia kidogo sai that kwi muthenya umwe aumire utuku agithi gukoma kaburi-ini ya baba witu flat atari nguo onemwe na ni kwaura what hindi ona no nguhurirwo thimu riu ngirwa atiri Grace muthenya muna mamu wanyu arari kaburi-ini na uguo ukari maundu ni mawacenire guthie ndaria na mami no gucandange ndamuria ni ndi ndaramenya ni ndakuite kana kamwe karia getagwo we kimuria mami ni oramenyaga riu karamwe shushu ni njui mwana ucio ambirie kurira ni mwana munini wa miaka 7 shushu ni nini mbaya nae mam kimera baume no ndendaga tuamuone ni ndaramenya onau onau riu ni tochereragerio ni brother yaku tocha ginya ndagiaria ona riu ngimuria atiri ngiuragia story ya uria wahurire thimu akiaria ri tu no nginya akorwo ni araragia hindi arari kaburi-ini ri araugaga atia ni mamu wanyu turetagirwo rucini rari drama guku ndari nguo nemwe na ciothe ahoete akaiga kando ya kaburi akomete flat hau akiuga warugongo njoya ni ungire muno ni unjitire muno njoya icio ni cugagaga na njitirwo wanjiru njitirwo ciangi brother ciakwa na sister nya magwetaga na maretwa njitirwo moke ma witness ngekua tafanyu ni arajita na akanyingata nyumba iyo nikio muona ndauma na indo ciakwa riu ni okira aikarira kaburi-ini bado ndari aretikira kuma hau aikara thi ejaga no athi kumuhutia atumia magathi kumukaba uguo ni tondu wa ciana kumukaba ndarahutika arauga ni ndirathi gukoma nyumba iyo ngona athuri atatu mekirite black meka fiti uguo makanjira uma na wathaka ni tuguita na riu guitwa niki eti mami witu athire riu nderire muthuri wakwa ngimwe toya thimu ino wambe uthikiririe ndeto iria ndirerwo nirierirwe riu niguo kuri na maduka nogage ona waigua nitu okay tutino hoti wa kumutumira fare no ni okay turi guku kwao ni kuhiuhire piu
ni tondu brother yake amwitire by force na gutiari oke ona ni ndathi ngimoria atiriri mukwenda atia bahati njega kwa mayanko kuria aciarirwo kwari na gwitagwo gutinia kiande so kulikuwa na hiyo sherehe so my cousins aige akwa mari ku hindi yo na magiuka ri kugeithia tata moya ati ari hali njega mokire magikora situation iria turerwa arari na akiugwo makiuga ehe solution haha ri ni tata witu aume ni tata witu aume guku na uma guku ni ria guteithika magicanga ni ciana njega ni ciana njega tu magicanga bia ngirwo Grace no guikirio bia ici ndukainuke umuthi na ndukainuke rucu kimene ciana iria ndigire Ngai na muthuri wakwa riu kuri ari ndari wira muthuri wakwa kumwirwo gwanjie ni sawa kaba mangiturugamia tu nimo matiri fata kuri muciari ucio tigirira kile kitu iko sawa riu ciana itiroga nene india kwona ni mweri wa kenda abo mutige maundu ni mega na utigire kile kitu iko sawa mutumia ucio ari na thayo na ithu twi na thayo na atari ona ciana ici gututanga muno ni tugitigira na he my cousin onake haria Ngai ale ikaraga na kukinyata road Ngai haria ale my cousin Ngai akurathime onake ndacokire gwake tata we atamenyeirwo ni atia twayanire na ngari yake tugithie ga shopping center ga gwitu tukimwethera beddings ciothe na tugitigira ni aguthamio mucio ucio riu tukiamua ona gwatuika ati twaruta mami kwao ni sawa angiko ni kuona thana ni raigatwo ni ma spirits ire better my brother oyo akiuga sha ni areka ikate no na rumwe no mukaga mugakoma Grace reke egishenjio ikuma ire ya muthe ahamerio ku tukiuga reke gugituike gutukiambe tuone kana ya ugishenje tokwe rumwe ire ni ekire na mathe ni muthe arakomaga agishenjio twacoka na mundu acoka na gwake thutha wa wiki imwe tukirwa ate ni athukia icio beddings ciothe ni athiira kioro na ndaraci komera arakoma thi floor-ini teno na ni agucia heho ni ambia kuma ironda cia mahuha ni iba mwiri ndarakoma mutumia arakorwa aikare arugamite muthenya mugima no tukumuthenya mugima that is iwe ibete maguru akarwara ma ironda icio ikiria cietagwo mahuha ni ciambirie guturika imwe ni ironda mutumia ucio no kuinaina arainaina agafu akaliu agaceke hapio na bado no metikiria ikare ku riu muthenya umwe nigetha thamio kabisa riu nigetha tuke riu hari ari thaici ri andu he mutumia wathire kumuona by force to my brother matiendaga mundu akinye ku matienda handu mami aguteithika agithie kumuona by force ayamutwarire gacuru na kiuguo nili athire agikora situation iri ari mami riu ari nja ninge ni ambirie kuruta nguo wiciana na rauga ni araingatwo nirio riu andu aitura gwitu manyitanire magicanga ihenya mutumia ucio agietherwo nyumba ya ngiri hari ari waikaraga na mutumia ucio ucio mwene nyumba akirihwo noguo ni gugituika ona kurio atiriri ni twariha mweri umwe ino engi no ririhaga my brother akiuga ni ndirihaga na ngamuheirio ari na hawe sawa ni ndirihaga na ngamuheirio na maundu na security yake bado ndio nayo niguo andu ni magiri uguo na gwekire kwa signature haya ugithi uguo agithamio na agitigwo na athamio mami after 2 weeks ucio mundu ahona na ugituika fiu ni mucio uri uramuaffectaga ni ahona riu ona no ni araneo thimu to hindio brother yako twamuguragira thimu brother yako ko yake ndia kanywa riu thaicio ndari na thimu atumia aria marathi kumwona tu ni aingi fiu tu ni mamenya hau riu twina wira twagia naguo ukiruga kanyamuka twarira mutumia uriku uria riu magithi kumwona ri ni umwe ni ahuragira munekire thimu twaria nake kale nake ndeto wega fiu stay straight na ni uranyita uria arauga kindu anjiria kinjira maito kandu kanyamu gwenda no kifurana kina urugari na karatu icio ni cithirire kifurana kina urugari brother yake uria munini ni wagurire akene mwana wake thiu negere tata wanyu riu koguo bado na ni ndamenya ndina fulana ndigura na kiratu kumania na hau after a week agithi gucera mucio uria gwitu hindio my brother matiri kuona mutumia wake ni mathire gibarua ni athie gucera ucio wacokererwo uria arari riu ni ambia kuruta nguo na ni agirite agathia gucerera arata ni ugite ginya riu ni agucoka kanitha na ugatuika riu pastor ni agwitwo amuhake maguta acoke kanitha riu ningi ni acoka zero
ni arwara riu ona situation ni riu ile thaici mutumia ucio ahingirwo nyumba bucket yakaigirwo hau niyo ya kahinda gatirarutwo rimwe riu thaici eku ari o nyumba yo no yo arahingirwo aracokire kuo kuku wa gukombora ti mucie wa gukombora bado no ndu nona situation ya shoka ni tondu ni acera kuria akora aria matire kuo na ni agicera kiundu kiu gia shoka afresh ni thaici ati arahingirwo nyumba ndori arahingirwo ni kiri ni arora kuri muthenya arorete agakinya forest agicokio ni andu mamwe akora ringi agathi shopping center na kuri andu makamwika ati makamumenya makamucokia muthenya umwe ni araumite wathi magiceranania na brother yake ucio munini ni ari ngari atumia makimo ndugu wituteithia mautukuwe sitaki tukimukinye hari ekaga atia aikaraga nigetha tukimenye ni atia augire mutwarire ya andu ao na age drive na agithi new situation ira mai mama ri as per now ri uri ndiraelewa uria kuri ahingirwo nyumba tuona he muthenya araurirwo njathi kuyiri aumite agathi agakoma handu ndaraigua mbura na kiki agakorwo ni ahitukia aria mathia mawira tene 6 makimucokia muci na makira my brother mamu wanyu ri arararaja kwa thiku ici kurirwo niu hau ni ndeigua makite tu nginya rio ni pneumonia ndari sawa ndararia na mundu ena ta mieri iri ndariaria ona le mathi kumuona ringi riu ona tha ici guti mundu athi kumuona turahingirwo nyumba ona uma na kindu umunengere ri ukumude nengerako na mathikiriria no gucarasha nyumba riu ni magathura gubunja ni tondu wa watho no mero murabunja kaniki to make the matters worse icibu agiri poterwo akiwa mutumia uria arahingirwo nikiona mundu wi njera ni ari freedom ya guota riua ni otagariua na mutumia ucio ria arakuhingurirwo ni tuonaga ona mattress yagika ati ni arutaga nja iki atia ni kariua oguo ni thaici ahingirwo nyumba na agithie ho na ni wakuhurira thimu tu ndamuhurire akanjira ega biu ama witness maita meri ni thietao ngakora nyumba hinge amwe wa mwita arafu handu hetikiri ni gucayacaga so we witness mutumia ucio mane woete ikinya ririku maundu mamwe riru no inyu mwombire kunyita inyui tumwiciana we wa muraihiria we na kuri ungi amuraihirie maundu ni makurituha no haria mugwenda tumuteithie tukumuteithia uri ni guteithia kuri kwa gikorwo my brother niwe warehe thina uyu wothe ndanginyitwo niu ni guteithia kuri kukungi ni muhingire handu harute watho tocio riu witetera ni kuga atiriri ndanacemania na your brother handu hana na ngamuria niki kiratuma mahingire mamu wanyu akamuruma my brother akiruma cifu no akiti akimwelewa ni tondu ari murefi niwe tereire macemanie riria atagwika ati atanywite ngirigwa atiriri na ngudamu mucemanie kana umukore tu ni ukwi muciine ha umukore riu ki watho tiki family umukore umurie ni uranumire ni tondu wa ukuria murahingira mathi niki kiuguo tu riu rio muhingurire mundu wa mwendi mwega ni arathia kamute riu rio mamuhingire na magatumira ciugo to my brother Simon to expect muthenya umwe tugakorwo meire ku ate omeire ku riu gukoma muko wakomboreirwo ikuwa komboreirwo nginya kwa marathi makamuhingira ni ku riu taici kurerwo ati tu expectaga twakora omeire ku mutumia mwene nyumba kwa hindi ndahurirwo thimu ngiro ni a complain nyumba yo ndirihitwo mieri ino na ni ugite ni akuriha ati rimwe akerwo ati riria akukira aranja toguo ri ateithio ri no aya maramutwara muciri maramutwara nyumba na nie ndirite rio wiriga kuria ri angari tondu ona marauga atiriri maheirio muno ndirathi kioro muno na uti mundu akunjereria kioro maranda makore kioro kinini makweheria na ihenya riu nginya nguo mutumia ucio augire ciugo ndito ucio wa my brother ndangihutia nguo ta icio airitwa kene moke mahure kwa njore uri Nairobi riu niko guo ndina kibarua nguo njererwo ni hari mutumia ndiratumite uthi uhingure nyumba yo charazima witie shafi wingire wiorere riu nigetha ingigakinya guka guku kuhoya uteithio ri ni ndirambete kuhura thimu njigwe aspa na gukinyete ha niranjirire nguo ni maugire matingio ci hau nyumba iranunga biu iranunga na gukahingo na mundu wi muoyo mawe eku thiini amba ugo Grace ni situation iri koguo ko ni murenda mamwanyu umuteithie tha ici na mutikanyitane na mundu weteithia ari ukuhota Ngai ni akura irathimu iria uigeirwo ni Ngai ndui na ni undu wanginya twana tuguti hindi tugakurekia turarera so muteithio ungihota your mom ni murwaru
thaici turona depression no toko agithie thibitari ena mirimu ingi ta pneumonia iyo ya kugucia giko yeah so ndimuritoherene maundu turi kila mundu no ni arahurira thimu ndina gwakwa ni ndiri wera thaici ndi jobless ni ndiri wera ni twana twakwa nyamba kurora na twabite kurekanira na muthiru wakwa ndore twana tondona tuondagia ni twatutengeririe somehow ndagitari akiuga tune twiri nyambe horere ndorere twana tukinye miaka 3 ina riu thaici turi almost miaka 3 koguo thabari no irathie ikite ate yagirite riu ni thaici ndi jobless muthiru wakwa no ibarua angiaga kuma umuthi ni twararira angiaga kuma umuthi ni twararira uko ni nigo tu survive no ningira ngai thengio riria kuma ndari acoka atari na uci hindi agacoka atari no twigia na mwihoko ni akagia wira mwega tondu uguo tu supportaga aciari itu muthenya umwe no gukagira very true yeah no gukagira ni hasora ya ma wa pole sana you are very strong by the way na miaka yaku gukorwo kihando maundu ta macio ri wina family wina maundu makwanyu na we very strong tondu ti andu ingi mangihota uguo ni kuri mundu ungitirwa maundu ta macio mothe we riu ona ni ugania guthi kwiyuraga I had a case last week of someone who ni kaundu kari very petty kanini tu na ni wabetie kugari unini nguyuraga haria maisha makinya no ngai ni mwega tondu ni wokiheaga andu hinya kuona ati ngai ni akuhete hinya na agakuhe courage niguo ya gukorwo kihando family yaku muthuri waku nake tumucokerie ngatho tondu ti athuri ingi masupportaga atumia au githemba kiu niguo na undu ringi nda ku request mwiroreri wakwa tondu ni juno wathikiriria rugano ru by the way it is very deep rugano ru ni very deep undu ringi kwenda ku request kwa na ihenya muno na ni njui ngai ni amuhutagia na akamucerera mukarugama na andu aria ndehaga guku ri no nyende tuteithie Grace uria hihi akohota gutwara mamu wa thibitari tondu no akigwa Grace arauga thaici ndari wira uguo ndangihota gutwara mamu wa thibitari Grace ni no nyende umenyere ukohota gutwara mamu wanyu thibitari ambe athie arorwo athondekwo wega na ona ko hihi mamu wanyu kono ahota gukana guku ri ukuona atia tondu no rege ikora na suggestion ya lele na muthuri wako ithuere tu tena mundu ungi uria ndamugirite hindi iyo ingi tugaikara nake ta mweri ri ndimugire njuke njikare nake on the other hand mami thaici kumurehe ni thina urathi kumuhutia uguo agakuhura agaguikia na nona nie ngari ndirahuthira cia baradi na ngari yakwa tondu kone yakwa ri ni ngumuhando anjira ni arenda guthika ni ukurugamia ngari yake atia kana ona athukia ngari yakwa kahinda ni sawa niguo riu ni ene the week thaici ndihota kumugira ndimwire oka bado ndiwe my brother uria koni hando tugwika atiriri tondu ona ni uria ihoya riakwa nyuma na rio ri gwakwa ringi na ringi no kureme tondu ona ndina mera mano ati uria ungiuka uhando mundu wa ungi no igona nginya guoko ne kumwe niguo ni nguhoyaga tu my mama kono nyone mundu tu ni njui ni makuringwo ni thani tondu Kenya turi andu a Ngai na my mama be athondekwo alafu no nguragia handu tu agikara andu ene na security njega handu ari aragia na andu tondu I'm sure na de sure kabisa ni akuona mundu adeithia wa kumuthonde na athondekwo kile kitu itakuwa sawa so na riu no ahote guikara tu na twakirite tugakira kana tukimutware kwa andu akuru ari mari rejected riu toguo take riu wathikiriria nigetha nginya gwaku Saimo witu ri ningeretie kwi brother ciake ngageria gwitu ngageria kwi brother cia my dad all the mari against uti mundu enda kumuteithia riu ria mundu augiri ati mutwarire andu akeri na niona few my mom thaici I think 60 kidu tondu ni wa 57 1957 so ni kitu I think 60 something I'm not sure but in 60s no totally no hatire na thina tondu wake gweta kiria ndigwiciria miaka ni very kiria thai for now njugi atirere kwihoya tu my mom angiamba tu athondekwo arafu one tu onako ni kwa andu acia kuru handu tu ndimuonaga ndi peacefully tuona ni ngwitia bidii rina ni ndithia kuona mam uguo no ru ndaikara thi ngeuria ati ni kurihagwo ngurihaki ngurihanaki tuli uri kwi manthiri kiri andu makiragwo ati manthiri riruta 2,000 imwe uguo riu ndauga uguo na ndikuhota gwika atia toni kono nyone tu mundu wa kunyita guoko andu are kwa andu acio my mom it's better ari hau kuria ndari safe okay na kuria witnesses ona ndina namba cia wa mangi kuherugano exactly
uria ndakuhe uti undu ndirongerera ono mwe mama ri thina-ini niguo yeah. So ingiona tu handu arikaraga handu uri mu visit ona no ko yara atele atatu tuthi tukarore mami witu tondu na ratakwa ningi ni marauga kwanyu gutingithie ka Grace atiri fata uthie utemwo kana wikio kiugo kana your brother agwike kiundu na no igwa manyitanire na andu a nyumba 10 so nduri na si guthie ndehe kiundu gitauma gia fata so for my security na security ya mundu ungi ungiteithia mam tondu ari hana ri kamenyeka hae na atumia angiaria nao hena andu ona mena maundu maingi kumukira haha ugu ningiona tu mundu unginyita guokoma nyone tu my mom oye pole Grace ninapata na moyo wa mami wetu I know pole sana pole ni hakuona andu mamwagira fata ni nyendete mami wetu pole na ndigenda kumuruhusu uteithio ni kuoneka Grace I promise you and I guarantee you that oi mano hoe no hoe tu andu mainiguo ni tha niguo ndinafata na mami wetu bado ona ciana ciakwa ni cinafata na mami ni tondu magithii kumakaigwo gwa shosho wao niguo maukena ni ndienda mami wetu atutige kino kio tu ndirarira muoyo wake niguo tu hali ni ukinyete mwana wake mumuciari arauga ati tu expect muthenya umwe tugakora omeire ku iri apart from guthii gwicifu na kwi nyumba acio nyumba 10 MCA ndagingira na maundu ta macio riu dio wetu ndikire ndageria etagwo te MCA waku oyona wadio etagwo ate ni mahiga wadi ni itagwo constituency ni riku Uthaya ya Uthaya na county ni Nyeri Uthaya uguo ni Uthaya ya okay ni to uhoro ucio no nginya twike atiriri no nginya tukinyire wega tumenye tondu ucio ni undu very serious na gukorwo ati mundu uri uthuritwo ni thirikari ni getha akorwo agicugurikira andu a itura riu undu wi serious ndangihota gucugurikira ri wira wake ni uriku ni maundu mariku angihota kurora aikorwo ti tamacio nike njuge tu toko family itu ni ina ko mami ni gitonga ka tumite family ni otonga ri noko ni ngicugurikirwo riu mathina maria twina mutoko ni akiheo wira ri ndaheagwo ni undu wa itonga kana ni undu wa thini aheo wira arutire andu othe uguo cifo wako ni afirite he is a failure tondu angikorwo undu tocio ni ugukorwo ugikika ku family ni yo na kirete tunaraga de witness ona ni athiete agakora ni muhingire ndoete ikinya ria kumenya mwanake tocio uria kunyitwo mundu urahura nyina we ukanyitana nake cifo waku uri you are a failure na ni ofirite andu itura riu na ni ndingiconoka gukwira uguo na no nyende tu tondu ni njui ndi na andu igana a Uthaya no nyende menye uria undu ucio ngikinyirwo wega undu ucio kinyirwo wega na kumenyekane apart from your mom ru maundu macio agereire ri ni maundu mariku mangi maigana afirite iti maundu maingi muno angikorwo sure ri undu tocio ndungiteithia ri ni undu uriku ungiteithia andu naguo angikorwo ndungiteithia mutumia tocio rahurwo ni mwana wake ri na ni uwi ri niki kingi ungiteithia andu nakio itura riu hatiri uguo mundu ucio hau ni undu wa his own interest nima niguo no tugire uguo and that is very wrong ni muthuri mukuru asha ekejuge ari na mwana wa miaka 20 something ti mukuru no ri wa ya nyumba 10 ni wakuru so they have failed all of them na agikorwo hihi hena mundu wi haha wina njiro yothe tungihota gukinyira undu ucio na turumirire na kinyi ni tukurumirira uria wothe kungihotekekana na mwanake tocio ambe anyitwo tondu riu ri kiu ri kimaramari niguo itiguo mundu rahura mamu wao kwaria ma na iguo cases ingihire kuragana kuri angi nao mararira nginya muciari ona korwo ni kionje ari hau ndimuone tu iko mwana ucio wake ni aguthire mwana wanyu kugutha muciari mutwe ringi athia guthwo handu horu ahuruke na no igwo na metwo kuria mari mokire gukaba ona andu a nyumba 10 magakaba makauga no mithako ya ciana atia mithako ya ciana iriku mutumia arahingirwo nyumba can you imagine mutumia arahingirwo nyumba ona undu ucio kioroki yake hau na cifu ate ni ina andu a nyumba 10 ni oi ni moi undu ucio no nginya woe ikinya na mundu wothe wi haha hihi
ukwenda guteithia muiritu to ni njui platform ino ni iroragirwo ni andu ingi na video ta ici ni ciroragirwo ni andu ingi angikorwo wi hau na wi no teithio o wothe ungihota guteithia muiritu uyu uhoro wigie wauga itura ria nyurita gwake Ritagwo Gitwiga no na angikorwo no uhote gukinyira mubunge waku to no tugukirumirira tumenye undu ucio muiritu ni akuheana namba yake ya thimu no nani yakwa ni nguheana haha tumenyera ni ona no nyende tuthie ku tumwe nginya video tumekie guku mtandaoni that yo hata ndio ilikuwa best hata muthuri wakwa ni akundumite aje nigetha evidence ikorwo enough mutumia ucio na guthio matakumenya to no magithima muthambie mahithe evidence maumirerwo oneke tu nigetha gutigatuike kwa maundu maingi ndiraria tulia tu hivyo uguo ni uru muno kwaria ma we oheo wira wa gutungata andu na handu ha gutungata andu no wanorathie kuruta hau kwaria ma na andu itura riu kwa matoyo uria kurathi na mbere ni moina niyo nigetha maturwo ri niyo mathimo ire jukumu magithi kwira cifuate ni akumateithia riu ria mateithirie magifail nirio ndirahurirwo thimu Grace mathara maitugu ni madalirire thiko igire ngirira ngiuma mire mathina mamagaturekia ri nirio ndirakirire ndeuga atiri my brother ni ngumwetha my brother Simon na thank you muno na Ngai akurathime ndakuhurira thimu ndona ini ino Ngai twaro kurathima amen alaramie miraka yaku na njui through we ni guteithika na mami witu ni aguteithika ndira twanirire itura riu haha wanjira ni itura ria ndirenda heane details icio ciothe gwitu ni tondu ni gutinia ga party gaka na ndikaikie social media niguo cifu ucio na andu acio nyumba kumi iyo Moero ikinya niguo gwitu ni Nyeri county Uthaya Mahiga ward Liu village yenyewe ni Gitwiga village Gitwiga village wajira mamu wanyu ku ni kwa arahurirwo ni brother yaku na cifu ni yowe na ndagio ikinya akahingagirwo nyumba mamu wanyu your own mother niguo agethira kahinda ku na cifu ndari ikinya aroya no nyende utaririo kaundu kanini tu uria mamu wanyu aragerera kwa ihinda-ini riri just dakika moja tu hivi kuringana na uria ndonire mweri ucio ndari ku wa kenda na kuringana na thimu iria ndirerwo tondu riu ni huthagira thimu muno tu mami ndakiri na thimu tondu ramugurire koyo ikendio akanywa njohi situation iria mai mamu ari thaici iria iradura muno ndi haha ndita mwana wake ni ati riu gwa rahingirwo guti mundu ngiingira ku na watisha uri mutumia kana uri muthuri kire kiratuma thimu ni njiguite mwanake ucio witu ni arona mbia agina ifarwa muno mena mutumia magathikira kunywa magacemania na ucio mutumia akarumwo urathiete gwe tudurona ithu tutire na wira turamurutira akurumu ciugo ciina thoni ona imwe ndingigweta ha kamera-ini agacemania na ungi ni ndeigwete ndukimuoe muikarage nake na cifu ni aramenya maundu mau mothe iyo na amwira atenia onake anarumwo no ndakia ikinya na ni wake agikorwo ndangihota guteithia andu riu thiaga mucie ngakabwo na mami akanyitwo tisha kwario ndu no igwa tisha kwario riu mami anahithira riria aragia riu tiga tatha icugwa kire riu ndungimenya tha ici akirite uguo wothe mieri iri atakwaria niki wendo hotete kuinuka kwa tha ici muthenya hindi ya mwisho ndainukite ni mweri wa kenda no ende ugite mbere ya cukuru kana ihinda-ini riria thiguku ni ndeugite ni kuinuka ndimuone to riu ni ndirerwo bado riu ni kuhingirwo kioro giake hau ni kwaga tigiti na mahinya riu mahinya ni mumaraga tondu muthuri wakwa ri reke ndiarie ri agathia kona ngiri iyo nyumba gwakwa kwi daipa ire huthika kwi iria kwi maundu maingi no ara save mwana riu January ni aingira cukuru thaici tutigitie wiki iri my brother ihenya-ini ria gutha school fees ciana irambia afresh wena twana nae ni wamenya irambia afresh if mafuku uniform marite makaneneha ni nyihire so turajia fresh riu kwaga nikuo kuratuma most of the time andu mani blame na ku ni mwatiganirie maituguo mutiuka kumurora muno na riu ni na ndinde kuraihu niguo ngwirire my brother kuri angi mari hakuhi no ngeigua ndungeigua thimu makihuriro ni tondu riu ona ni ariku ni my sister ugaga ati nyina ndakamukuhiria ari na thithi ni akumucambithia kuri andu ake na kuri aikaraga ni mundu muhegete riu ari gukwira uguo ni kumuhurira thimu ria keri ungimuhurira thimu ria uri ungi nake riu tungiteithania ni ucio my brother worire wetagwo Joseph Karuri wa Rugogo tumwitaga Jo riu ucio niwe artist ni ari tha ya mami ona ni andeithagia riu ucio angire hakuhe tundi na oma ndakwite wamuhurira thimu guti thimu yake thia through ni ciatwikire off
ucio ni njui ndakuite na ari mwe sawa angiko biu hari mundu we mwanake tocio wetagwo Joseph Karoli wa Rugongo kana Ajo ni mwanake mudak ndina mbica yake nitukumikira haha ya mudak na timuraihu muno medium timuraihu na timukuhe na ni mwanake igego yake hari atukite riri ria mbere na ni mwanake talkative very friendly na ria mwisho onekete kangima ni ndathiete to an extent gatuma mundu bado moyane na my brother to niwe my brother ucio muhurani niwe woeria mwisho onekete ku ngamutuma tu na agetikira kauga ni akugurira ngari yake maguta oe my brother ucio magethi uria tuwe niwe woe haria ari ya mwisho my brother tu ndarenda guka tu ndarenda kuhimbiria migunda na kesi yothe augira ndangithi gwetha mundu mugima ndiria tu niwe kwa uria akabata ni agaco so ri mundu ari na uru na kila mundu fio ndanyita so heana namba yaku Grace haha na ni njui maundu macio mothe waria haha ri Ngai ni agutema njira mundu ungihota guteithia Grace na support ni arabatara support ya besha tondu okorwo ni ta mamu wao guthii thibitari ni besha uyo na ndikuga ati uria njiraga andu haha ati wambe uhurire thimu Ngai uki tubange musapoti ahote kuguthondekithia mamu wao wikorwo no uhote hihi kuoya mamu wao umutware handu o akiroragwo well and good ona ungikorwo no uhote hihi kuga atiriri Grace no ndimukomborere no ngomborere mamu wao nyumba guku hakuhi nake ikarage nake o akimuraga gwa kahinda well and good ungihota hihi ona ungikorwo wina wira witire muthuri ucio wake ri no wega muno no ungihota guteithia mundu gwitwo Grace undu ona akiambia kwambiriria kaundu tondu ikire muno kuruta kawira ga thoko hau ukiroraga twana no kuga ndirauga no idea ndirauga ni wega tu no ndimwihoyo uguo na ndinaugo gundina uru no ndageria kuoya murigo wa Grace ndaurora uguo ndekira kiratu-ini giake ndarora handu hari ari ndona ni handu haritu muno makiria na mundu kuhota hihi gututeithia uria tukuhota gukinyira itura riu chifu itura riu ucio ni arabatara nginya samonu amenye keniki kiratuma arute wira uguo na brother yo yaku apart from ati guthi kurifoti gwa chifu gwiciria ni kurabatara kurifotwo haraihu riu nigetha ambe oirwo ikinya na ni tukwaria muno twakirikia maundu maya mothe mundu wina support yo yothe igi rugano ru rwaheano ni Grace no atuhurire thimu heana namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0706 298 824 shokera 0706 298 824 letwa ni Grace wa Rugongo na niyo na niyo gikenda kuhurira ni 0724333313 na ngwiciria tukurikiria hau kwa hindini riri na ni tuguthie na mbere ni ngurumirira kaundu kau muno na ona korwo ni ha gubatarania tuthie na kuu ri we will go etiguo yes tutaenda hadi na huko na ni tuku update andu uria guguthie so God bless you so much ni tumwendete muno mukigena na ihinda riega asanteni sana. Shamba ni Taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ni ndagika ithano kuma Masinga Town ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ni 230 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.